Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kũmwĩra na maitarĩ na nganja mũndũ ũrĩa mũgĩ nĩ thagathage tũtirĩ na kĩndũ twetereire wĩra wa roho kirie gũthira ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo hĩndĩ ĩigaya kagaya ruo arĩa theru tũkĩgaya muoyo na thũmbĩ ya muoyo ĩtabuthaga ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Rũgendo rũrũ ngũigua ngĩmenya ndirĩ na nganja no ngahotana rũĩ rwa gĩkuũ ngaringa nginye mũciĩ wa igũrũ ndĩna gĩkeno ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ũhuko mama matu-inĩ igũrũ gũtirĩ kĩeha kana maithori Jerusalemu mũciĩ mũthaka nĩkuo ngatũũra na ndĩmuonage ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Mwathani nĩoigire ndagatiga wake mwĩhokeku mathĩna-inĩ nawe tũraga wĩ mwĩhokeku na nĩũkaheo taji ya muoyo ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie niĩ nĩngwĩyũria nĩngakinya bũrũri ũrĩa njĩrĩgagĩrĩra nyume bũrũri ũyũ wa maithori thiĩ kũrĩa gũtarĩ na maithori ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie. Kĩrĩgĩrĩro gĩakwa kĩnene rĩrĩa ndũraga njĩrĩgĩrĩire nĩ muoyo ũrĩa wa tene na tene na nĩngaheo ndakinya igũrũ ũgatindĩrĩre waigua kĩũria rũgendo rũrũ rũgathira rĩ mwathani aigire agoka ta mũici matawa manyu mũtikahorie ndakinya igũrũ nĩngahurũka na kũu ngatũũra na gĩkeno twĩna arata arĩa angĩ mambatire tũtũre mĩaka ĩtarĩ Mũhonokia. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Arata akwa mũtigetigĩre, ona mwathĩnio mũtikamake, twakinya igũrũ nĩtũkarĩhwo mbara iria ciothe twanahũrana. Ũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ? Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Muohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Ngai, athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mũrĩ ohore andũ a Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na kũrĩa mwanaikia indo cianyu kũndũ gũtagĩrĩire, Ngai witũ aririkane wĩra ũrĩa mũrutĩte mwega ũmũthĩ, ũkinyĩre indo icio cirĩ ũthamaki-inĩ wa nduma ciũke moko-inĩ maitũ. Na kũrĩa ũtonga witũ woheirwo ndũkuohwo, kũrĩa ũtungata witũ wohagĩrwo ndũkuoherwo, na kũrĩa gĩkuũ gitũ kĩbangagĩrwo, to gĩkuũ kĩa andũ a Ngai kĩbangagwo maita matatũ mũthenya gĩkĩremaga, macokaga drawing board-inĩ. Ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũkinyanĩra, gũtirĩ hĩndĩ gĩgũtorania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki. Ciana citũ itigũkua, tũtigũkua ithuĩ, andũ aitũ matigũkua, na tũtigũthĩna, tũtigũikara tũrĩ athĩni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na tũtirĩ ngwatanĩro na arĩa makuire, maroho macio marahũkaga ma andũ arĩa makuire, tũtirĩ ngwatanĩro namo ithuĩ, tondũ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ tũiganĩte. Iganwo nĩ wega wa Ngai na ũiganwo nĩ ũtugi wa Ngai. Kiugo kĩa Ngai gĩgũtongorie mũthenya na ũtukũ na gĩkũrũĩrĩre. Matũ maku nĩ mende kũigua Ngai, maitho maku nĩ mende kuona ũtugi wa Ngai, rũrĩmĩ rwaku nĩ rwĩrirĩrie kũgathĩrĩria Ngai ũyũ ũtarĩ hĩndĩ acenjagia kana akagarũrũka. Ngai witũ amũrathime. Tũhoe. Twakwambararia na twagũtĩĩa na twagũkumia we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kiugo gĩkĩ gĩaku, atĩ nĩgetha tũtikahotwo nĩ Caitani o nĩ ũndũ wa gũtũhota naguo, amu maũndũ marĩa athugundaga tũtirigagwo nĩmo. Nĩ thengiũ tondũ ndũrekete tũrigwo nĩ maũndũ marĩa Caitani arathugunda. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtuonetie kũrĩa Caitani arekereirie thũ itũkinyĩre, itigũtuona na itigũtũkinyĩra. Nĩ thengiũ Ngai tondũ we nĩ ũguũrĩtie maũndũ marĩa marĩ hitho mũno marĩa Caitani atũthugundĩire. Ona atũhĩta mbere nĩ ũkinyĩte na ũgatũtaara na ũgatwarĩria na iroto na cioneki ona kiugo gĩaku. Ũguo we wĩ Ngai witũ, we wĩ mũrĩithi mwega, nĩ ũrĩithĩtie meciria maitũ, ũkarĩithia ngoro ici citũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Caitani ndehota gũtũhota ona akinya mbere itũ, ona atũhĩta mbere, tũrũgamĩte nduka-inĩ, tũrũgamĩte magomano-inĩ ma njĩra, tumagarĩte tũgĩthiĩ. Caitani ona watũhĩta mbere, ithuĩ ndũgũtuona thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa othe mathugundaga gũtũnina, mĩthondekere yao ya maũndũ na mĩonere yao ya maũndũ ĩrothatĩra moko-inĩ mao, ĩrothatĩra mĩbango-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa othe matũikagĩria mĩguĩ ĩrĩ ũrũrũ ya gũtũnina na gũtũnũha, Mĩguĩ nĩwe ĩrothatĩra moko-inĩ mao, tondũ ithuĩ tũrĩ agitĩre nĩ thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ, nĩ thengio nĩ gũtũkũra. Wega na ũtugi wa Ngai ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, tũgĩtĩkia we nĩwe Ngai witũ. Ndahitha ndungata na ngombo ya wĩra waku Recho wa Ngarĩ moko-inĩ maku, mũrĩithio mũtungate na ũmũmenyerere. Mũtũrie Ngai kĩgongona kĩa ma, ndamũiga guoko-inĩ gwake gwaku, ndaregana na ataki ciothe iria ingĩathĩrĩrio na kũrĩ we, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono ĩrĩa Caitani angĩkorwo akĩmũbangĩra. Ũru wothe ũrĩa angĩathĩrĩrio kũrĩ we nĩ Caitani, nĩ ndaregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Arĩa marĩ ũthũ nake na arĩa marĩ ũru nake, na arĩa mamururagia na arĩa mamũtegaga njĩra na njĩra cia mĩthemba yothe, Jehova matikamũnyitia. Ona arĩa marĩgũaga mbere yake nĩgetha mamũtege, nĩ ũrĩkoragwo ũguũrĩtie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndamũhitha nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũmũhete Mwathani, reke atũũre agũtungatĩte. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ tweyohorania na mĩbango yothe ya Caitani, nĩ tweyohorania na ikuũ ciothe cia ndaimono, twetigithũkania na mĩbango yothe ya ndaimono, twetigithũkania na ũru wothe wa Caitani, twetigithũkania na njemo ciothe cia mũcukani, twetĩkia Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩire na Ngai witũ nĩ atũhotanĩire. Mĩcemanio yothe ĩracemanio nĩ tondũ witũ, nĩ twamĩharagania na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũru wothe ũrathĩrĩrio kũrĩ ithuĩ ndũgũtũkinyĩra ithuĩ nĩ tondũ wa thakame ya gatũrũme. Hinya wa gũtorania nĩ wa Ngai witũ, hinya wa kuohorana nĩ wa Ngai witũ. Ohora andũ aya cioho-inĩ, tuohore Mwathani kũrĩa twaneka maũndũ tũtekũmenya nĩ tondũ wa kũrigwo, na tondũ nĩ watũthomithia ũmũthĩ na ũndũ wa hinya wa kiugo gĩaku na ũndũ wa roho waku mũtheru. Jehova nĩ tuohoka na nĩ twataũkwo na nĩ twamenya atĩ ũrĩa tũbatiĩ nĩ gwĩka, na twamenya wĩ Ngai witũ tondũ nĩ watũthara ũgwati-inĩ. Indo citũ iria cianohwo nĩ ũgũciohora, maũndũ maitũ marĩa manohwo nĩ ũkũmohora, nguo citũ iria cianora nĩ ũgũtũcokeria, na kũrĩa cianoherwo nĩ twaciohora. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, wĩgocithio ũtũũro-inĩ witũ. Twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na ũkorwo wĩho mũthenya-inĩ ũyũ. Magongona mothe mararutwo, ma spiritual husband na ma spiritual wife marĩa maraharĩrĩrio gũtũmwo kũrĩ andũ arĩa Ngai athurĩte na akamũra, nĩ twamagithia hinya, twamathatĩria moko-inĩ ma ndaimono, twamacokia kucimu, na twamathatĩria moko-inĩ ma andũ arĩa matũmagwo mokĩte mehananĩtie andũ arĩa tũĩ. Twĩtigithũkanĩtie na maroho maya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Tũhe iroto njega ciumanĩte na kũrĩ we. Mĩĩrĩ ĩno itũ mĩikarie na ũmĩrangĩre, nĩ tondũ nĩ hekarũ yaku Mwathani. Twambararia moko maitũ na igũrũ, twaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩrĩndĩ gĩkĩ, na tuoiga andũ aya nĩ arathime na me guoko-inĩ gwaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twetĩkia nĩ ũrĩ hinya na ũhoti ũrĩa ũkũrekereria kũrĩ kĩrĩndĩ gĩaku. We wohoranaga tuohore, we ũtheranagia tũtherie, we wamũranaga twamũre, nĩgetha tũhote gũgũtungata na tũhote gũtĩithia rĩtwa rĩaku. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nĩ twĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani, na nĩ ndatinda menyereirwo nĩ Jesu witũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na no wega tondũ tũikarĩte haha tũthikĩrĩirie mahoya, tũthikĩrĩrie kiugo kĩa Ngai, na tuge Jesu nĩ mũrĩithi mwega. Wĩ karibu sana thĩinĩ wa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na wĩ karibu sana thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũyũ twĩhokeirwo nĩ Ngai, twanĩrĩre thĩ ĩno yothe tuge Jesu nĩ mwathani. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ nĩ mwatinda o wega, na tũtanambĩrĩria ũndũ ona ũrĩkũ, rekei twĩre Ngai nĩ thengio, na tũtherie gĩikaro gĩkĩ tũkĩamũrĩre Ngai, nĩgetha tũhote kũruta wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete. Kei tũhoe. Ndakwambararia mũno Ngai, na ndagũtĩa na ndagũkumia, nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa hinya waku. Wĩ mũtheru Ngai na wĩ mũthingu maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ gũkorwo wĩ Ngai witũ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, na ndagĩtheria Jehova mũthamaki wa thamaki, njĩtĩkĩtie we nĩwe Ngai mwene kĩgongona. We nĩwe ũtwĩhokeire wĩra waku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, ndahoya kũnyitwo guoko nĩwe, na ndahoya Ngai kĩgongona kĩa ma wĩtĩkĩre ũtwarane hamwe na ithuĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ambanĩrĩria na ithuĩ. Nĩ twĩrutanĩirie nĩgetha twanĩrĩre tuge Jesu nĩ mwathani matukũ maya ma ithirĩro. Reke tũkwanĩrĩre mũno na tuge wĩ Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Tũiga nĩ ngatho tondũ nĩ watũgomania mahoya ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkoretwo hamwe na ithuĩ kiumia-inĩ gĩkĩ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Nĩ ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ, nĩ ũkoretwo wĩ Ngai witũ, nĩ ũkoretwo wĩ hinya witũ, nĩ ũkoretwo wĩ mwĩhoko witũ, nĩ ũkoretwo wĩ thayũ witũ. Wĩ Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene, wĩ Ngai ũtĩithagia andũ arĩa marĩ ake. Twakũhoya ũtũhe roho wa kwĩnyihia mwathani, ndũkareke twĩyambararie nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. Na tondũ nĩ ũthũire kwenyũrĩrwo ngoro, na nĩ ũthũire mwĩtĩo, na ndũnyitanagĩra na mwĩtĩo, mwathani kũrĩa twanegũtha gĩthũri na kũrĩa twaneyona, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ na ngoro citũ, thamakĩra mĩĩrĩ ĩno itũ, thamakĩra ndungata ici cia athuri na atumia, na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, tũthamakĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tũkĩambĩrĩria gũthoma kiugo gĩaku, Ngai niĩ ndingĩhota ũtahotithĩtie. Jehova ndingĩhota gũtaũrĩra andũ aya kiugo, Roho wa Ngai atarĩ hamwe na niĩ. Hũthĩria ũtungata ũyũ Ngai, na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo, na nĩgetha hote gũgũtungata ũrĩa ũrenda, wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Ndũkarore mawĩhia na mawaganu makwa, ndũkarore mawonje makwa, ririkana ũhũthũ wakwa, we nĩwe ũũĩ. Wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ, noguo ndĩ wĩra wa moko maku. Njiguĩrĩra tha mũrĩithi mwega, ũhe ihinda rĩa gũgũtungata tu, ũhe ihinda rĩa gũkwambararia, na ũreke kĩrĩndĩ gĩkĩ gĩthikĩrĩrie na kĩigue na gĩtaũkwo, kĩnyite ũrĩa mũgambo waku ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, ngĩtĩkia we wĩ Ngai. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Oh, hallelujah. Jehovah ndũhotagwo, nĩũrĩ hinya mũingĩ. Hallelujah. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Kiugo kĩroiga gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo igũrũ rĩakwa ũkahotana mũrũi mbara ndũĩra mbara ĩno. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ngai ugĩte na uge waku thũ ingĩgoka na njĩra ĩmwe ũgacihurunja na njĩra mũgwanja mũnene wa ita nĩwe ndehokera. Nĩngeretie, Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Kwĩhokera mothe chama ya ita tũhotagwo. Ithe tiwe Ngai ũgarũranagia metha cia thũ ũgacihũra igacingimanĩrwo nĩ nduma nene mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, nĩnemetwo, mũnene wa ita nĩwe ndĩhokera. Nĩngeretie, nĩnemetwo, nĩngeretie, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre mũno, na thayũ na ũtugi wa Ngai ũgĩe igũrũ rĩanyu. Mwĩ karibu sana nĩgetha tũigue ũrĩa roho wa Ngai witũ arenda na ũrĩa Ngai witũ atũteithĩtie. Niĩ nĩ ndatinda o wega na nĩ twatinda tũkĩrĩ very busy, ndatinda ndĩ busy hanini, no Ngai no mũtugi tondũ nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre na nĩwe ũtũmaga maũndũ mothe makinyanĩre. Na nĩ tũthomete wega thĩinĩ wa Kũguũrĩrio 13, na ngagĩkena nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mothe andũ manyandĩkĩire thimũ-inĩ yakwa inbox ũhoro wĩgiĩ kũguũrĩrio, na angĩ maroiga matigũ comment haha woro-inĩ, na ngagĩkenera Ngai nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria gũthoma ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ nyonire mũndũ ũmwe wanyitithania kũguũrĩrio na Jeremia ĩrĩa tũrathoma thĩinĩ wayo na Danieli, anjĩra ndarataũkĩtwo nĩ ũhoro wa Danieli na ũhoro wa Jeremia na ũhoro wa Johana Mwendwa. Johana Mwendwa, John the Beloved, nĩ Johana wa kũguũrĩrio. Na nĩ harĩ ciugo ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno rĩrĩa mũthuri ũyũ anyitirwo na agĩtuĩka nĩ ekũrugwo na nyũngũ ndahĩire. Ũndũ ũcio ũngenagia mũno. Na akĩng'athĩria maguta mahiũ biũ tondũ wa wĩtĩkio. Na ũndũ ũcio ũgĩtũma ona athamaki arĩa mendaga kũmoraga na kũmagera ngero onao matũkũyane nĩ kũrigwo ũũ nĩ atĩa. Bwana asifiwe sana. Na no mekũmũnyita makamũtwara gĩthima-inĩ kĩa Patimo na agathiĩ gũteo na kũu. Na arĩ o kũu no kuo kũguũrĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana na ũrĩa rĩtariĩ, na Ngai ndaiguire thĩna atĩ tondũ nĩ mũthinĩkanie ndegũcerio kũrĩa matu-inĩ aguũrĩrio maũndũ marĩa matarĩ hĩndĩ matagakinya na maũndũ marĩa marĩ kuo ũmũthĩ ũyũ mĩaka mĩingĩ mũno mĩthiru. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. No ũndũ ũrĩa wĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno ariũ na aarĩ a ithe witũ nĩ rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ Johana oimire gĩthama-inĩ kĩu kĩa Patimo, acokire kanitha wa mbere kũingĩra mũthuri mũkũrũ nĩ kanitha wa Aefeso. Na akorire aruka kũu onao matuĩkĩte ithuri ngũrũ na andũ makũrire mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia na ũgekĩra ngoro yakwa hinya, atĩ andũ arĩa mamũrugaga na nyũngũ matiakuĩte. Andũ arĩa mamũtete gĩthima-inĩ kĩa Patimo matiakuĩte. Anyitagĩrĩrwo mwena wa ũmotho na wa ũrĩo nĩ arutwo onao marĩ o athuri akũrũ. Na kĩhunjio kĩrĩa ahunjirie nĩkĩo gĩkagĩra ngoro yakwa hinya mũno, tondũ nĩ hwarĩirie andũ ũhoro wa wendani. Andũ mecirĩtie nĩ megũthiĩ, nĩ egũka erĩhĩrie, arie ũru ũrĩa twĩrĩhagĩria na ũrĩa tũrũgamaga kĩgongona-inĩ kũrumana. Ĩ mũreciragia nĩ ngũthira, ndaimono nĩ ihote, no kainĩrwo rwĩmbo. He rwĩmbo rũinagwo mũno rwa ndemano, no nĩ rwĩmbo rũkĩrĩ o rwega. Bwana asifiwe sana. Amũkĩra, amũkĩra icio ngatho ciakwa kumo. Bwana asifiwe sana. We amerire onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo. Mwathani arogocwo. Ciugo icio nĩ ciugo nditũ mũno cia mũndũ umĩte thĩna-inĩ, cia mũndũ umĩte ruo-inĩ, na cia mũndũ ũkuohetwo. Bwana asifiwe sana. Tareke tũthome hanini thĩinĩ wa Johana wa mbere 3. Tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Johana wa mbere 3. Na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, twĩho nĩgetha twambararie rĩtwa rĩa Ngai witũ, Twĩho nĩgetha tũgoce rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Na nĩ ngenete nĩ Ngai nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ manyandĩkĩire message ũrĩa macambĩtio, ũrĩa mokĩrĩirwo, na ndakenera Ngai mũno tondũ gũcambio ndũkanamake nĩ gũcambio, ona ũcambagio nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao. Ũcambagio nĩ arĩa akũrũ gũgũkĩra, ũgacambio nĩ a gatagatĩ-inĩ, ũgacambio nĩ a mũthia, na ũgacambio nginya nĩ wocimeni wa ngĩti. Ũguo tiga kũmaka nĩ gũcambio. Bwana asifiwe sana. Na ũngĩaga gũcambio ndũrĩ wĩra-inĩ. Ũngĩenda kũbutwo wĩra wa Ngai, Bwana asifiwe sana, ĩtĩkĩra gũ compromise na andũ. Na magũcambia ũgathiĩ kũmera ũguo mũrerwo tiguo, rĩu niĩ kwanja ndĩ mũhonoku, ndahonokire mĩaka thate mĩthiru, ndungatĩte kũna na kũna na kũna, ĩĩ Ngai nĩ anjarĩirie ngĩtiga wĩra kũndũ kũna ndandĩkĩtwo, nyingĩrio, tiga tiga gwĩ comfort, tiga gũtinda ũgĩthaitha andũ, andũ ona matiendaga gũthaithwo. Magũcambia ĩra Ngai nĩ ndamenya ndĩ wĩra-inĩ. Wokĩrĩrwo ambararia moko na igũrũ wĩre Ngai nĩ thengio. Ndaigua ndambĩrĩria kũnyotoka. Wamenwo, warumwo, ũkambĩrĩria kũigua ũkĩhũna. Tondũ nĩ irio cia mũgendi. Mwathani arogocwo. Ũguo arutwo a Jesu Kristo ona manyũrũrio, ona magerwo ngero, matierumanire. Na mũndũ ũrĩa ũgũcambagia nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ mũno. Na mũndũ ũrĩa ũkũhũraga nĩ mũndũ ũrĩa ũkũĩ mũno. Ũguo messages mũrandĩka nĩ itige kũmũmakia. Tigai kũmaka na mũtige kũrwo nĩ hinya. Gĩai na hinya wa Ngai. As long as nĩũramenya we ndũrĩ wainamĩrĩra mĩhianano na ndũkanainamĩrĩre mĩhianano. Ona werwo ũtonga waku ti genuine, tiga kũmaka. He mũtumia haha ũrarĩra maithori nĩ ũrĩa okĩrĩirwo nĩ andũ ao. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua wĩna thĩna, tiga kũigua wĩna ruo ngoro. Bwana asifiwe sana. Tiga kũigua wĩna ũritũ wa ngoro atĩ nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ andũ anyu, nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ bamĩrĩ cianyu, nĩ ũkĩrĩirwo mũno nĩ andũ arĩa mũciaranĩirwo nao. Roho wa ũiru ndũrĩ handũ ũtarũgamaga. Aroiga akĩire nyina na agagĩthondeka maũndũ make na agathomithia ciana, agakĩrĩkia, agathomithia ciana ciao akarĩkia. O acio acio no mamũkĩrĩire mũno nginya handũ arakinyĩte akaigua ta angĩruta muoyo. Bwana asifiwe sana. Na akerwo kanitha ici arathoma cia kĩrĩu nĩcio iramũhĩngĩca. Kanitha cia gĩtene nĩ thiru, rĩu tũrathoma kanitha cia Roho Mũtheru. Ũguo kanitha wa Roho Mũtheru nĩguo ũratawara thĩ, na nĩguo gũtawara nginya ihinda rĩa kanitha kũgĩrwo ũkinye. Ũguo ndũgetĩkĩre gũcoka na thutha, tondũ na kũu ũrarumithanio nakuo ũkĩragwo nĩ woimire, nĩ watigire kanitha wa bamĩrĩ. Kanitha wa bamĩrĩ nĩ wakuire, kanitha ũrĩa wĩ muoyo nĩ wa Jesu Kristo. Kanitha wa bamĩrĩ nĩ wathirire, no kanitha wa Jesu Kristo nĩ ũtũraga muoyo. Bwana asifiwe sana. Ũguo ndũkaigue wĩna thĩna, na ndũkaigue wĩna ruo nĩ tondũ wa ũndũ. Na kanitha wa bamĩrĩ nĩ ũthiraga, no kanitha wa Jesu Kristo ndũthiraga. Mere thomaga kanitha wa Jesu Kristo, kanitha wa bamĩrĩ tigana naguo. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngwaragia ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ, Kenya ndigane na message icio, ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Johana Mwendwa. Aingĩra akiuga, onei wendani thĩinĩ wa Johana wa mbere 3, onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai na nĩguo tũtuĩkĩte. Tondũ ũcio andũ a gũkũ thĩ matitũĩ, nĩ ũndũ onake matiamũmenyire. Ũrenda kũmenyeka nĩkĩ nĩ andũ a gũkũ thĩ? Ũrenda gũtĩĩwo nĩkĩ nĩ your brother in law, nĩ your sister in law, nĩ your mother in law, nĩ your mom, nĩ your dad, nĩ your little brother, your sister, your cousins? Ũrenda makũmenye magũtware kũ? Bwana asifiwe sana. Kĩrĩndĩ ũrenda gĩkũmenye gĩgũtware kũ? Ũrenda kwendwo nĩ andũ ũtwarwo kũ? Tiga kwenda kwendwo nĩ andũ. Never compromise. Ndũkanetĩkĩre gũ compromise wĩra-inĩ wa Ngai. Ti andũ othe megũkena nĩ gũtherema gwaku, Ti andũ othe megũkena nĩ kũrathimwo gwaku, nĩ mekwambĩrĩria gwetha kĩhumo kĩa irathimo. Na kĩhumo kĩa irathimo, irathimo cia ũhonokio na cia ũthingu na ũtheru na ũhoro wa Ngai itituĩrĩkaga. Mũndũ atigagwo aturĩtwo ngoro tondũ ndũrĩ ũndũ ũkũmenya. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo rĩ, kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩtiamenyire Mwathani, o nawe ndũgetĩkĩre, ndũkoige atĩ nĩ ũkũmenyeka. Ndũngĩmenyeka na ndũngĩtuĩrĩka na ndũngĩtaũkĩka. Ũguo mũndũ akĩona wĩ mũkĩgu, mũndũ akĩona ndũrĩ worthy gũkorwo ũhana ũguo, tigana na andũ. Tondũ we Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie nĩ Ngai wĩ muoyo. Tiga kũmakio nĩ andũ, tiga kũrerio nĩ andũ, na tondũ matikũũĩ na matigũkũmenya na matigũtaũkwo nĩwe ũrĩa ũtariĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ nĩ mũtugi. Na nĩ njũĩ nĩ tũkũhunjia kiugo kĩa Ngai, na tũtikũhunjia nĩ tondũ wa andũ aitũ, tũtikũhunjia nĩ tondũ wa andũ a itũũra, tũtikũhunjia ona athamaki a bũrũri gũtirĩ handũ marokĩra na kiugo kĩa Ngai. Ona atongoria a bũrũri gũtirĩ handũ marokĩra na kiugo kĩa Ngai. Maga kwĩrira, onao hĩndĩ ya gũthinĩkanio yakinya no megũthinĩkanio. Mwathani arogocwo. Tiga kũira, tiga kũ, tiga kũ, tiga kwagagio ngoro yaku nĩ mũndũ. Tiga kũinainio ngoro yaku nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame. Tondũ Johana mamũtwarire maguta-inĩ, akĩaga kũhĩa, agĩtwarwo gĩthama-inĩ kĩa Patimo, akĩaga gũkua, na akĩguũrĩrio igũrũ ũrĩa rĩhana. Na nĩho tũrathoma thĩinĩ wa Johana 13. Na nĩkĩo ndamba gũgũcokia na gũkũ, ũmenye Johana ona oima kũu gĩthima-inĩ kĩa Patimo, oigire, onei, no gũthiĩ athire na mbere na kũhunjia, no gũthiĩ athire na mbere na kwaria kiugo kĩa Ngai, na akĩhunjia ũhoro wa wendo. Hunjia ũhoro wa wendo kũrĩ andũ acio marakũnyarara, hunjia ũhoro wa wendo kũrĩ andũ acio marakũmena. Nĩ njũĩ nĩ haritũ kwĩringĩrĩria mũndũ. Nĩ haritũ mũno kwĩringĩrĩria mũndũ. Nĩ haritũ mũno kwĩringĩrĩria mũndũ ũtarakwenda. Bwana asifiwe sana. No ndũkaigue wĩna thĩna, ndũkarie ũru, ndũkarumane, ndũgatindanĩrĩre na andũ ũrĩa maroiga. Ona mũini wa rwĩmbo aroigire, ndũgatindĩrĩre waigua ũkĩũrio, rũgendo rũrũ rũgathira rĩ, Mwathani oigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Mwĩthũkie thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igai akaraya ruo, arĩa atheru tũkĩgaya muoyo, na thũmbĩ ya muoyo ĩtathiraga, ĩtabuthaga. Bwana asifiwe sana. Ũguo rĩ, andũ a gũkũ thĩ matikũĩ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, ũrenda kũmenywo nĩ andũ a gũkũ thĩ nĩgetha makũhe kĩ? Na nĩũĩ andũ a gũkũ thĩ nĩ arĩkũ arĩa magũkuhĩrĩirie? Nĩ andũ a bamĩrĩ, nĩ andũ arĩa mwĩtanĩtio nao, na nĩ andũ arĩa mũrutaga wĩra nao. Bwana asifiwe sana. Matikũĩ. Na ũrenda makũmenye nĩgetha kĩ? Watuĩka mwana wa Ngai kũna, watuĩka mũndũ wa Ngai kũna, maũndũ maingĩ nĩ ũkuohorwo. Mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ. Na ndũkanende gwĩka ũndũ thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa ũtungata ũrĩa ũgũtũũra ũtungatĩte, na nĩ ndutĩte andũ a kanitha kũrĩa Theophilus mũno. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa hinya wake. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ wa ũtonga wake. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ nĩ tondũ nĩ mũthamaki wa thĩ. Mũndũ nĩ aheo gĩtĩo kĩrĩa gĩ gĩake. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ tondũ nĩ arĩ igweta. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ tondũ nĩ mũtongu. Bwana asifiwe sana. Inamĩrĩra o Ngai ũrĩa we arĩ we wiki. Bwana asifiwe sana. Ndũkanainamĩrĩre mũndũ tondũ aigweta. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa ũbatiĩ nĩ gwĩka no kwĩnyihĩria Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arĩ we wiki. Onei wendani ũrĩa ũkĩnenehete, ũrĩa Ithe witũ atwendete naguo, atĩ tũtuo ciana cia Ngai, na nĩguo tũtuĩkĩte. Endwa akwa, Rĩu tũrĩ ciana cia Ngai, na gũtirĩ kũramenyithanio ũrĩa tũgaikara thutha. Nĩ tũĩ atĩ o rĩrĩa we akonithanio, tũkahaanana nake, nĩ gũkorũo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Nĩ gũkorũo tũkamuona o ũrĩa atariĩ. Bwana asifiwe sana. Kamũra-inĩ ga gatatũ, na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire, ũguo nĩ gwĩtheria etheragia, o ta ũrĩa we nake atherete. Ndũretheria wonwo nĩ andũ, ũretheria ũhĩtũkio nĩ Ũtatũ Mũtheru. Bwana asifiwe sana. Gũkũ ti gwĩtheria kũrĩa Isiraeli maheirwo nĩ Musa makĩaga gũtaũkwo na makĩaga kũnyita. Angĩ mathire kũgũra bathi, angĩ magĩthiĩ kũhoya bathi kwa neighbor, angĩ magĩthiĩ kũhoya mathabuni, angĩ magĩthiĩ kũgũra nguo njerũ, magĩtheria nguo ciao na igũrũ. No matigana kwĩrira na matigana gũtheria ngoro. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndakora message nyingĩ mũno andũ macharĩnjĩtwo nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai, na andũ macharĩnjĩtwo nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai, na andũ macharĩnjĩtwo nĩ tondũ wa matua marĩa matuĩte ma gũtungata Ngai. Na ta niĩ nĩ ndĩmwĩraga, ariũ na ithe witũ, niĩ nditungataga Ngai mũthĩni. Ndingĩrerwo na thĩna, ng'imare na thĩna, na ndĩmwĩte njikare thĩna-inĩ. Ngai wakwa njũĩ nĩwe mwene indo. Ũguo nĩ ndabatara kũrĩa kanyama, Ngai ũyũ akahe. Ndabatara karamu kega, Ngai ũyũ akahe. Na maũndũ marĩa wĩnamo maitho-inĩ ma Ngai nĩ peanuts. Gũtirabatarania atĩ Jesu acoke mũtharaba-inĩ rĩngĩ nĩgetha ũthereme makĩria ma ũguo ũtheremete. Nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana. Nĩ akuire rĩmwe rĩega na rĩa kũigana. Kĩu wĩrirĩirie wakĩonera ũthingu-inĩ gĩkũmaintainwo nĩ ũthingu. Wakĩonera kiugo-inĩ kĩa Ngai gĩkũmaintainwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Kĩrĩa woneire maru-inĩ gĩkũmaintainwo nĩ mahoya. Na ngũririkanie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, kau nĩ kanyamũ kanini mũno maitho-inĩ ma Ngai. Wona waiganĩra nĩko, na ũcokerie Ngai ngatho, nĩ egũkũruta riri-inĩ ũcio agũtware riri-inĩ ũcio ũngĩ mũnenanene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tondũ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ mũnene mũno. Wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, korwo no tũtaũkwo ũrĩa Ngai endaga na ithuĩ. Ũngĩtaũkwo nĩ mũciari waku ũrĩa endaga nawe, ndũmũhĩtagĩria. Akwĩra ũthambie nyũmba nĩ wathambagia, akwĩra ũhũre nguo nĩ wahũraga, akwĩra ũruge ũkaruga tũirio twega. Ona gũtuĩka Gĩkũyũ nakĩo ndimenyaga kũrĩa kĩarutire, thimo ingĩ cia Gĩkũyũ nĩ ikwenda irorwo mũno, nĩ ikwenda icokerwo rĩngĩ, atĩ mwana ũrĩa mũũgĩ, mwana ũrĩa mwende nĩwe ũhũragwo. Mwana ũrĩa mwathĩki anga nĩwe wĩkaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Kwa Ngai ti ũguo. Mwana ũrĩa mwathĩki na mwana ũrĩa ũiguaga Ngai na ũrĩa ũrũmagĩrĩra maathani ma Ngai na ũrĩa ũhingagia uge wa Ngai na ũrĩa wĩkaga ũrĩa Ngai endaga, Ngai nĩ atwaranaga nake. Bwana asifiwe sana. Na ũgĩtwarana na mwene thĩ rĩ, mwene title deed ya thĩ rĩ, mwene title deed ya matu-inĩ rĩ, wĩ gũgĩtwarana nake nĩkĩ ũngĩaga? Gũtirĩ kĩndũ ũngĩaga. Tigai kũmakio nĩ irumi icio mũrarumwo nacio. Tigai kũmakio nĩ gũthĩnio kũu mũrathĩnio. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩmwe Jesu Kristo e thunagogi, arĩa maciaranĩirwo nake magĩũka. Na rĩu haha ũnyite mũno nĩ arĩa maciarĩtwo nĩ Josefu. Arĩa maciarĩtwo nĩ Jusufu mena Maria. Magĩthiĩ magĩkora Jesu thunagogi akĩrutana. Makĩmũkora hekarũ akĩheana ũhoro. Aca wa kanitha ũcio agĩtũmwo akĩrwo guthũka ĩ ũthiĩ wĩre mwathani ihĩĩ cia ithe rĩ na airĩtu a ithe rĩ me haha nja na nyina na ithe nĩ mabatairio nĩwe. Mwathani aria thoguo aria nyũkwa me harĩa nja nĩ mabatairio nĩwe. Aca wĩna kĩmũcibi kĩnene na kwanja akora Jesu Kristo kĩgongona-inĩ akĩheana ũhoro. Bwana asifiwe sana. Jesu akĩmwĩra we aria maitũ na arĩa maitũ rĩ nĩ arĩa maiguaga kiugo kĩa Ngai na makahingia ũrĩa Ngai arenda. Bwana asifiwe sana. Ũguo tiga kũmakio nĩ andũ acio magũkĩrĩire a family, tiga kũmakio nĩ andũ acio magũkĩrĩire a itũũra, tiwe wa mbere. Tiga kũigua wĩna thĩna, tiga kũigua wĩna ũritũ. Rĩu ũcio ti ũndũ wa gũtinda ũgĩkũmakia mũno na mwarĩ wa ithe witũ. Macio ti maũndũ ma gũtinda magĩgwĩkĩra kĩeha. Na niĩ ta rĩu niĩ na rĩrĩa njũkĩrĩirwo mũno, ona ingĩũkĩrĩrwo nĩ family nĩguo nyongagĩrĩra weight. Tondũ nĩ kũhingũra hingũraga maũndũ marĩa ngũhingĩte. Ngarĩa ngerĩra wega mũno. Bwana asifiwe sana. No kanitha wa Ngai ndũnjĩkagĩra kĩeha tondũ mwene guo nĩ aũkuĩrĩire mũtharaba-inĩ. Na niĩ ndingĩkua nĩ kanitha. Ndingĩkua nĩ kanitha. Kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ mwene guo. Kanitha nĩ wakuĩrĩirwo nĩ Jesu Kristo. Kanitha nĩ wakuirwo nĩ mwene guo na agĩtigĩrĩra nĩ ahotana mbara ciothe mũtharaba-inĩ. Tiga stress. Bwana asifiwe sana. Ndĩna atungatĩri aingĩ mũno haha mandĩkĩte message nyingĩ itiganĩte, na nĩ tũgakĩgĩa na mũcemanio wa atungatĩri mũthenya wa haiya ndĩmaheire Monday, no nĩ tũkwaria na inyuĩ, nĩ ngũcenjia date ĩyo tondũ wa maũndũ matiganĩte. Ti a Theophilus Church, atungatĩri a makanitha mangĩ, na megũkinya 10 na makoiga nĩ marenda gũkuona. Nĩ wega kũmathikĩrĩria. Nĩ tũgũcenjia mũthenya wa Monday. Atungatĩri acio tũkwarĩtie nao na thimũ na moiga nĩ marenda kũnyona, nĩ ngũcenjia mũthenya ũcio ndĩmwĩkĩrĩire wa Monday, tondũ ndona kalenda yakwa ũrĩa ĩhana na ũrĩa yandĩkĩtwo haha. Ũguo mũtikamake, rekei ndĩũcenjie na nĩ tũkwaria ndarĩkia program. Bwana asifiwe sana. Na ndũgoke kũnjĩra ũrĩa mwĩkaga kwanyu. Ndĩrenda kũigua ũrĩa Ngai arenda na ũrĩa Ngai ĩkĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo nĩ ngũcenjia mũcemanio ũcio wa atungatĩri Monday na mũndekere. Nĩ njũĩ Ngai no ekũhotana. Na wona twaũcenjia nĩ tũkũmenya harĩa tũkũwĩkĩra, ndĩmwĩre harĩa mũgũkĩra. Na tondũ ti inyuĩ ti ndĩmwendete, nĩ inyuĩ mũnjethete, ũguo no mũgũgĩathĩka. Bwana asifiwe sana. Maũndũ marĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩ maũndũ manene. Wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire nĩ wĩra mũnene, no ndũkarĩo mũtwe nĩ mũndũ. Ũrĩra maru-inĩ, kũu nĩkuo kũrahotanĩrwo. Ũrĩra nyũmba-inĩ cia mahoya, kũu nĩkuo ũhotani ũrĩ. Wĩhinge kũrĩa na kũnyua nĩgetha ũtorie ndaimono ingĩ, tondũ ingĩ itigũtorio na rũthanju, ingĩ itigũtorio na kwarĩrio. Nĩguo Jesu Kristo oigire, ingĩ igũtorio nĩ ũndũ wa kwĩhingĩrwo kũrĩa na kũnyua. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ũguo wendo wa Ngai nĩ mũingĩ harĩ we. Na nĩ ũĩ wendo wa Ngai nĩ mũingĩ gũkĩra arata acio wonaga ta makwendete mũno. Wendo wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ngai wendo ũrĩa nyendete naguo nĩ mũnene gũkĩra wa arata, nĩ mũnene gũkĩra wa ciana, nĩ mũnene gũkĩra wa andũ othe. Ũguo Ngai akwendete wendo wa magegania. Na ũigue ũiganĩire nĩ wendo ũcio Ngai akwendete naguo. Na nĩguo menyagĩrĩra ũnyinyi waku, ũkamenyerera mĩaka yaku ya ũkũrũ, wendo wa Ngai, ũkamenyererwo rĩrĩa ũroimagara na rĩrĩa ũrahũndũka, tondũ Ngai ũyũ nĩagũtiragĩrĩra. Rĩrĩa wĩ thabarĩ ũthiĩte mabũrũri ma na nja, rĩrĩa umagarĩte, Ngai ũcio nĩakũmenyagĩrĩra. Ngai ũcio nĩ agũtiragĩrĩra na Ngai ũcio nĩ atwaranaga hamwe nawe. Ona rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ, Ngai ũyũ akoragwo agũikarĩtie wĩra-inĩ ũyũ. Ta reke ngũhe thiri ĩmwe ya Ngai ũyũ. Ngai akwĩhokera wĩra, tiga kwĩgũgũma naguo. Nĩ waigua? Na hau nĩ njũĩ andũ nĩ mekũrigwo ĩ kaĩ mũhunjia gwa. Ngai akwĩhokera wĩra tiga kwĩgũgũma naguo. Tiga kwĩnogia naguo. Mũcokerie. Ũmwĩre nĩ wahe ĩĩ, niĩ na niĩ nĩwe ndehokera wĩra ũyũ. Na wĩra nĩ ũhũthaga. Ngai akũhe wĩra, thiri nĩ wamũkĩre wĩra, no nawe ndũkeyũrage naguo na ndũgakue naguo, mũcokerie ũmwĩre tondũ wĩra ũyũ nĩ waku na nĩwe ũhete rĩ, nĩwe ndehokera. Mũgũtwarana kũndũ kũraihu mũno. Bwana asifiwe sana. Mũgũtwarana na nĩ mũkumĩrania ngoro. Musa etĩirwo kĩrĩma-inĩ, akĩrwo ruta iratũ, tondũ maitho make nĩ mahingũkire akĩona kĩhinga gĩkĩhĩa. Agĩtwara o hau, akĩrwo ruta iratũ, tondũ hau ũrũngiĩ Musa nĩ hatheru. Nĩ ngũgũtũma kũrĩa kũrĩ Firauni, nĩgetha ũkanjohorere ciana ciakwa kũrĩ mũthamaki ũcio mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Kana Firauni arĩ mũhonoku? Arĩ mũhoi wa mĩhianano. Bwana asifiwe sana. Na nĩkĩo kuona ciana cia Isiraeli cioirwo kahinda karaihu ũguo. Ciama iria Musa aringire thĩinĩ wa bũrũri wa Misiri nĩ deliverance yekagwo ciana cia Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Maĩ matuĩka thakame makona haiya. Ũguo na rĩrĩa tũranyua maĩ mega nĩ Ngai. Magakinya ikinya rĩa gwĩtigĩra Ngai. Firauni agathaithana, thiĩ ũnjĩtĩre Musa oke nĩgetha acokie maĩ maya ũrĩa mararĩ. Magetetĩkia deliverance ikinya rĩa mbere, ikinya rĩa kerĩ, ikinya rĩa gatatũ, o nginya rĩrĩa maponyokire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũguo wendo wa Ngai nĩ ũkũigane ona wĩ ruo-inĩ. Na ũhoro ũyũ ũhunjagio hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru na hĩndĩ ĩrĩa ĩtarĩ njagĩrĩru. Tiga gũthũkio meciria nĩ mũndũ, tiga gũthũkio ngoro nĩ mũndũ, tiga kũnyarirwo ngoro ĩno yaku nĩ mũndũ atĩ ĩthugundage o maũndũ ma njukũ. Ta rĩu ũmũthĩ ũcukanĩte atĩa? Ngoro yaku ĩthugundĩte atĩa? Bwana asifiwe sana. Warĩtie atĩa ndeto cia mũndũ, wega kana ũru? Nĩ thĩna waku. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai mũkũrahaga, na rĩkorwo nĩ kiugo kĩa Ngai, nĩ njĩra cia Ngai mũkwambararagia. Tondũ wendo ũrĩa Ngai atwendete naguo, tũtirabatara tũnua twitũ kwaria maũndũ mangĩ. Tũtirabatara meciria maitũ gwĩciria ũndũ ũngĩ, tũrabatara gwĩciria o ũhoro wa Ngai. Ngoro citũ nĩ itige gũthugunda maũndũ ma waganu ũrĩa maandĩko moigĩte, atĩ kaĩ arĩa makomaga magathugundaga waganu marĩ o ũrĩrĩ mena haroi, meciragia ũhoro wa gũtunyana mĩgũnda ya atumia ndigwa na magathiĩ nayo. Bwana asifiwe sana. Mecirie kũherithia ciana cia ngoriai magaciherithia. Mecirie kwananga kanitha makananga kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũtungatĩri ũmwe ũhũrĩire thimũ anjĩra harĩa aronire kĩwanja nĩ hakuhĩ na mũthigiti gwaka kanitha. Na no tũrakĩhoera ũndũ ũcio mũno. Na mũmena Kristo ndendete kanitha. Mũmena Kristo nĩ ahiũkagĩrwo nĩ kanitha wa Ngai ũkĩambarara. Anjĩra mũgũnda nĩ wake na anjĩra ũtukũ wa gũgĩkĩa Thursday, ũguo nĩ Wednesday ũtukũ, arahũrirwo nĩ Ngai akĩrwo thiĩ kĩwanja-inĩ kĩrĩa gĩa kanitha. Agĩkora mũmena Kristo akĩtie mwaki mũnene mũno marĩ andũ ana, agĩkuhĩrĩria agĩciria nĩ ta mawocimeni, no akĩona area ĩyo ndĩrĩ mawocimeni, na makĩtie gatagatĩ Mũgũnda-inĩ matarĩ iratũ magĩka maũndũ mao, ũkona nĩ kĩgongona kĩrahandwo, tondũ nĩ maigaga hama ho every Sunday na magagĩthoma ho, magacoka makambara makambũra hema ciao itikae gũthũkangio. Rĩu marakorire etirwo nĩ Ngai akĩrwo etha ngari umagare ũthiĩ o kanitha-inĩ, tondũ Ngai nake ndahithaga andũ ake ndundu. Arathiĩ arakora mwaki ũrĩa, agĩthiĩ agĩkora mwaki ũrĩa wakĩtio kũu nĩ mũnene, na tũgĩkĩhoya na no tũretĩkia Ngai, tondũ Caitani ndarakoma, ona ithuĩ Akristiano tũtigũkoma. Ndĩramwĩra nĩ ngacera ho Tuesday o gũthiĩ tu kũmũmĩrĩria na kũmwĩkĩra hinya. Bwana asifiwe sana. Tondũ Caitani ndarĩ toro, ona ithuĩ tũtigakome, ariũ na arĩ ithe witũ. Na korwo nĩ Caitani orio ĩria ĩno yothe ya Membũrĩ, gũtirĩ kanitha ũngĩrũgama. Ĩria ya kũrĩa ũhunjagia Gĩthũrai kĩa 44 kĩa 45, gũtirĩ kanitha ũngĩrũgama. Bwana asifiwe sana. Kũrĩa guothe kũhandĩtwo igongona cia Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, korwo nĩ mũmena Kristo ũrorio nĩ maũndũ mao mangĩhandĩtwo kũu. No tondũ Ngai witũ nĩ akwendete we na Ngai witũ nĩ anyendete niĩ, rekei tũtĩe wendo ũyũ twendetwo naguo nĩ Ngai, tũthingate wendo ũyũ twendetwo naguo nĩ Ngai, tũtwarane na wendo ũyũ wa Ngai witũ, tondũ Ngai witũ ndarĩ hĩndĩ egũcenjia, ona ndarĩ hĩndĩ ekũgarũrũka. Bwana asifiwe sana. Atĩ na mũndũ o wothe ũrĩa ũmwĩrĩgĩrĩire ũguo nĩ gwĩtheria etheragia o ta ũrĩa we nake e mũtheru. Angĩkorwo nĩ wĩrĩgĩrĩire Ngai, wĩra waku nĩ gwĩtheria, wĩra waku nĩ kwĩamũrĩra Ngai ũyũ, wĩra waku nĩ kwĩneneheria Ngai ũyũ, tondũ wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo, ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ mũnene. Ona mũtingĩretigĩra mathĩna marĩa kanitha wa Ngai ũrorete kũingĩra thĩinĩ wamo. Mũtikamakio nĩ maruo, tondũ a Stefano, a Johana ũyũ, Johana mwendwa, na Mathayo magereire thĩna-inĩ mũnene, thĩna-inĩ mũritũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ njiguire tha harĩ mũtungatĩri ũcio akĩnjĩra rĩu marĩ nĩ ngũtobora, na ndĩrecirĩtie nĩ ndahũmũka. Wĩra-inĩ wa Ngai gũtirĩ gũtobora, nĩguo ndĩmwĩrire. Na niĩ nĩ ndĩkenagĩra ndamwĩra, mũrũ wa ithe witũ, okorwo wetereire gũtobora wĩra-inĩ wa Ngai rĩ, tũtirĩ hamwe. Wĩra wa Ngai gũtirĩ gũtobora, atĩ ũigue atĩ nĩ watobora, rĩu nĩ wahurũka, nĩ wa relax. Ta rĩu ithuĩ twakirĩte ũguo na mũtumia wakwa, tũgeciria nĩ twatobora, nĩ twahanda mbembe gathanjĩ, cigoka ikarangwo ciothe papapapapa, ũkaririkanio kwĩna thũ cirendiwo ihonoke, ti ikue, irendwo ihonoke. Ndigiri cia ithe wa Saũlũ kũũra nĩ ũthamaki wonekire, nĩ kiugo kĩa Ngai kĩonekire, na makehĩta o hau gathanjĩ-inĩ, makoiga twetereire ona ici kũra kũre tũthiĩ tũcigũithie. Makehĩta na makoiga ũguo, na gũtirĩ mũndũ ũkũmoria. Thiĩi mũmomore ciothe papapapapapa, tigĩrĩre nĩ ciakoma. Niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩakwa kĩrathũkio. Bwana asifiwe sana. Na makegana, ithuĩ rĩ, nĩ ihinda rĩtarĩ rĩrakinya rĩa gũthiĩ gũkomia mbembe icio cioĩ wĩtagwo bishofu. Rĩu ũrenda tũtinda never argue with a fool. Tũtinde atĩ tumanĩte thutha, anga gwa cibũ, anga kwa borithi, anga kwa oh. Ndũkomie ciothe, no munye. Ona ũngĩhota kũmunya ũtwarĩre ng'ombe rĩ, the better. Ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo. Na Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie ti Ngai wa gwĩkagwo kaũndũ kanini ũkarakara. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũru kũgwa kĩgeranio kĩa Ngai. Na gũtirĩ kĩndũ tũrarĩhio, ndũgecirie atĩ he kĩndũ tũrarĩhio kĩrĩkũ. Hatirĩ. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa Roho Mũtheru. Tũrĩ ũrutani-inĩ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Tũrĩ ũtugi-inĩ wa Ngai witũ. Ta rĩu ndĩrakorire mboco irugĩtwo nyingĩ mũno, ithandũrĩtwo mũno, irugĩtwo nyingĩ mũno gũkũ. Irugagwo na thaburia nene nĩ Reverend Rachel. Ona no wĩcirie ena ciana 50. No nĩma nĩ ciana nyingĩ arĩ. Tondũ athwo nĩ Ngai, mboco ici ruga ũcitware mũciĩ fulani wa ciana cia ndigwa. Gĩtheri gĩkĩ hagĩra, ũgĩtware gĩkĩ hĩu, ũmatwarĩre gĩkĩ hĩu, tondũ to ũkorwo na mwaki gũtirĩ, ũmatwarĩre irio hĩu. Na nĩma citũ nĩ mamũkagĩra irio hĩu. Bwana asifiwe sana. Na twathiĩ nĩ tũthiaga kũrĩa nao, matikona ta ciĩna indo njũru. Tũkarĩa gĩtheri na kũrũgarũgia hau na mĩtungo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũrwo nĩ hinya ariũ na arĩ ithe witũ. Ĩtanjĩrai atĩrĩrĩ, mũndũ ta nyina wa Stefano aiguaga atĩa onete mũriũ akĩhũrwo na mahiga? Bamĩrĩ ciao ciaiguaga atĩa? Arata maiguaga atĩa? Andũ a rika rĩake maiguaga atĩa? Ti andũ othe makenaga. No kũrĩ mũndũ ũiguaga ruo akarũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai. Onawe ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waguo ti andũ othe maraũkenerera. Nĩ kũrĩ mũndũ ũiguaga ruo na akarũgama nawe na kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. He mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩ, na angĩkorwo andũ acio nĩ maregana rĩ, na nĩ maramenyeka nĩ ng'ania na ng'ania na ng'ania rĩ, ngĩmũria, ũũ, ndingĩthitanga mũndũ. Iherithia rĩa mũborithi na iherithia rĩa Ngai nĩ irĩkũ inene? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga thĩinĩ wa kamũraini ga kana atĩ mũndũ o wothe wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Kwĩhia rĩ nĩkuo kũrega watho. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtirĩ na wĩhia. Ũcio nĩ Johana ũraria. Bwana asifiwe sana. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Ũrĩa wothe wĩkaga ũru, mũndũ wothe wĩhagia, na kwĩhia wĩciragia nĩkĩ? Ti ũtharia wĩkĩ na ũici, ona ti kũragana, kũmena mũndũ na maitho, ona igenyo na muku, ngũigua na matũ niĩ, na ngona na maitho niĩ, Mwathani akirie gũka, na mwaki na ũbiriti, na inyuĩ ciana cia thamaki wa Jesũ mũikare mwĩkũraine. Mũndũ wothe ũkũmenaga tu na maitho, atĩ mũndũ ũcio ũragio ũngĩkuĩte, ahandaga mũtĩ ũkamera wa gũgathondeka ithandũkũ rĩaku, akaũtema na agathoa mbaũ, nĩ ũrĩa gũthũire aiguaga ta ũngĩkua ta rĩu angĩkena. Mbaũ icio ikomithio ikahũrwo randa na agaka ithandũkũ, etagĩrĩra gũgũikia ho, gũkũmena tu ũguo na maitho, agakũnyarara, agakũnyarara, tigana nake. Ũcio nĩ mũndũ ũtoĩ Ngai, tondũ Ngai witũ nĩ wendo. Mwathani arogocwo. Kũmena tu mũndũ na maitho igenyo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo. Ĩ no ũrĩ waigĩrĩrwo kĩgenyo haha kaigua ta ekũrarakwo mũgongo. Ũkageria gwĩthũa mwĩthũa mũgongo ũkarema. Nĩ ũrĩ ũraigua ruo. Ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo kĩna ruo. Bwana asifiwe sana. Ta nĩ kwĩ hĩndĩ ndaigĩrĩirwo nĩ my cousin ũmwe atĩ tũhoyaga ngoma. O haha gathanjĩ. No ũkaigua haiya. Na nĩ mũndũ wa mũciĩ waria. Acio tigana nao moimire kanitha ũrĩa cũwe amatigire. Katigĩte ahanda kuo. Niĩ ndihandĩtwo ndini-inĩ nĩ mũndũ, no nĩ handĩtwo kiugo-inĩ kĩa Ngai nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Makaria. Na hĩndĩ ĩyo maroigwo hoyaga ngoma nĩ fielder. Ka fielder gatune. Hĩndĩ ĩyo nawe ũrerwo hoyaga ngoma nĩ ka probox. Ũngĩgĩa ndege kũngĩtuĩka wĩ cousin ya Saitani. Bwana asifiwe sana. Kĩgenyo, ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo. Ũkaiguaga hĩ. Ona we kunyua ũguo ndũngĩigua ruo. Ona we kunya ndũngĩigua ruo. Ũkeranio kĩũndũ. Ũkera Ngai nĩ thengiũ. Nancy Wanjikũ nĩ aroiga we nĩ aigĩrĩirwo kĩgenyo. Bwana asifiwe sana. Na Nancy ũmenye nĩ mũtumia mũkũrakũrũ, ena tũmĩaka. Na Ngai akũrathime ũrĩ bũrũri-inĩ ũcio rĩ. Bwana asifiwe sana. Ũkaigĩrĩrwo kĩgenyo, ũkerwo kĩũndũ, ũkeranio maũndũ nginya ũgethũa mũtwe. Ndũkanamakio nĩ mũndũ wothe ũkũigagĩrĩra kĩgenyo. Na cokeria Ngai ngatho nĩ kũigĩrĩrwo kĩgenyo. Tondũ mũndũ ũcio ũrakũigĩrĩra kĩgenyo ndoĩ Ngai. Ndanaigĩrĩrwo ma mũndũ aiguaga ruo. Nĩguo Loici Ndamaiyũ aroiga. Bwana asifiwe sana. Mũndũ aiguaga ruo mũno. Ĩni, nawe waigua ruo rũu wekire atĩa? Waigua ruo rũu wekire atĩa? Mĩaki ĩngĩ twakagĩrio mbere, twakagĩrio nĩgetha tũtikoime maru-inĩ. Tũthaithe Jehova Jire kũrĩa gũtarĩ njĩra kũgĩe njĩra. Tũthaithe Jehova Roa, Jehova Rafa. Bwana asifiwe sana. Jehova Rohi. Tũmũtũgĩrie Jehova Shama, Jehova Shalom. Tũmũtũgĩrie nginya thayũ wa ngoro wonekane. Bwana asifiwe sana. Atĩ ona niĩ ndaigĩrĩirwo atĩ nĩ ndagwa miro ya bosi. Nĩ wanyua miro ya gĩtonga gĩaku Nelson Mary. Ngai akũrathime. Rĩu ta rĩu ta miro rĩ, githĩ ti kanyamũ kanini mũno? Miro nĩ kanyamũ kanini mũno. No nĩ kaũndũ ũrerwo ũkaigua gagũturire, gagũturire, gagũturire. No kera Ngai nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũrĩa wĩhagia nĩ kũrega aregete watho. Mũndũ wothe ũrĩa ũiyaga nĩ kũrega aregete watho. Mũndũ wothe ũrĩa ũhũraga ũmaraya ũtharanagia nĩ kũrega aregete watho. Mũndũ wothe ũiganagĩrĩra kĩgenyo nĩ kũrega aregete watho. Mũndũ wothe ũkũmenaga o ũguo tu gũkũnyarara nĩ kũmena amenete watho. Bwana asifiwe sana. Mũndũ wothe ũkũnyararaga nginya agatukia gĩthithi haha nginya agekũnja haha akagĩa na mĩgũtha, nĩ ũrĩa ũraigua kũmenete akuona nĩ kũmena amenete watho na nĩ kũrega aregete watho wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Oiga atĩ niĩ ndanaigĩrĩrwo ngerĩhĩria tondũ ndioĩ Ngai. Ĩĩ, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Ndũkaigue wĩna thĩna. Kũrĩ mũtumia ũnjĩrire aigĩrĩirwo kĩgenyo haha, kĩgenyo kĩritũ mũno, na nĩwe warogotire mbeca cia cũcũ wao wakua, na matininĩte ciumia igĩrĩ, agĩka mathabu wega na akĩneana balance, akĩrwo ĩyo tiyo balance, arerwo ĩyo tiyo balance, arute balance. Aramoria ngũruta mbeca ingĩ kũ tiga ici ndamũnengera, na araigĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ ng'ima. Mbeca cia cũcũ itingĩkorwo cigana ũũ cia mathiko. Tũrakwĩhokeire ũkorwo wĩ treasurer, mũrabanga na nyũkwa ũrĩa mũkũiya. Hĩ! Na aranjĩra niĩ bishop ona ndihutĩtie ona ciringi. Kũrĩ igenyo ciĩ ruo, kũrĩ maũndũ me ruo. Bwana asifiwe sana. Arerwo akĩrute mbeca, aramoria mũrona ta agĩrĩirwo gũkorwo ciĩ cigana, tondũ arenda ongerere, arute ciake ongerere matigane nake. Bwana asifiwe sana. Kĩgenyo kĩhandaga rũmena rũtathiraga. Kĩgenyo kĩhandaga ruo rũtangĩthengio nĩ thakame ya gatũrũme, thakame ĩrĩa tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12, ĩrĩa yekĩrirwo hinya nĩ araika Ngai me matu-inĩ. Rĩrĩa monire ndamathia nĩ yaharũrũkio thĩ, rĩrĩa monire mũcukani nĩ yaharũrũkio thĩ, rĩrĩa monire caitani nĩ yaharũrũkio thĩ, makiuga ũiĩia wakwa ĩ, kaĩ thĩ kũrĩ na haro ĩ. Nĩ kuona mũcukanĩrĩri wa ariũ a ithe witũ athiĩ kũmakora na kũu. Oro igũrũ rĩu rĩkiuga no nĩ marĩmũtoragia na ũndũ wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩmũtoragia na hinya wa thakame ya gatũrũme, nĩ marĩmũtoragia na ũira wa tũnua twao. Githĩ tiguo tũthomete? Mwathani arogocwo. Mũndũ aigagĩrĩrwo ũndũ akaigua ta atarĩ guo. Rĩu ũyũ arerwo arute mbeca cia macakaya ariũ na arĩ ithe witũ. Macakaya cũcũ nĩ athikirwo ena ciumia igĩrĩ, no nĩ arĩrwo mbeca icio na tũtigũcienda, tũtigũcienda, no ũrehe mbeca ciothe. Nĩ ndaimono yehanda ya mũng'ang'atharo. Bwana asifiwe sana. Na yagerera mbeca-inĩ. Na mũtumia ũcio nĩ confused tondũ aroka kũrĩ niĩ kũnjũria ta rora kana mbeca ici nĩ njie kanitha-inĩ. Ngamwĩra rĩu rĩ ti njie, ndarataũkwo nĩ ĩyo nĩ depression. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũtoria ndamathia ariũ na arĩ ithe witũ na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria mũcukani na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Nĩ tũgũtoria ndamathia na ũndũ wa hinya wa thakame ya gatũrũme. Ũguo nĩguo igũrũ rĩothe rĩroigire rĩrĩa rĩronire Saitani nĩ aharũrũkio thĩ. Onawe ruo rũrũ wĩ thĩinĩ waruo, thakame ĩno ya gatũrũme nĩ ĩgũgũtoranĩria. Thakame ĩno ĩna hinya nĩ ĩgũgũtoranĩria. Menya nĩ wendetwo nĩ Ngai. Menya Ngai witũ arĩ hamwe nawe. Thĩna ũcio wĩ thĩinĩ waguo, Ngai ũyũ nĩ egũkũhotanĩra na nĩ egũkũruta thĩinĩ waguo tondũ nĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai. Na mũiganĩrĩri wa kĩgenyo. Haleluya. Nĩ kũrega aregete watho, nĩ kuna oinĩte watho wa Ngai. Nĩ kunoinĩte kiugo kĩa Ngai. No ndĩrakũririkania hwainĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ wĩ mwende na wendo wa magegania nĩ Ngai. Tũrĩ atĩe nĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia na tũkaria ũhoro wake. Tũrĩ aririkane nĩ Ngai ũrĩa tũhunjagia na tũkaria ũhoro wake. Nĩ ndakwĩrire hĩndĩ ĩmwe mũtumia ũmwe nĩokire kũndutĩra wĩra kanitha-inĩ akĩnjĩra hĩndĩ Ngai andeithirie, Ngai akĩndeithia na ngĩaria ngiuga nĩ kũrĩ andũ ona marũgamaga TV-inĩ magagũtũraga maitho ũguo ũkĩhunjia. Mũthuri wa mũtumia ũcio nĩguo ekaga. Na agagũkanja ũguo nĩ wa magongona ma kwarahũra ngomi. Bwana asifiwe sana. Rĩu ngĩhunjia ũguo konaga e TV-inĩ. Ũyũ nĩwe mwĩtĩkĩtie, nĩwe mũra tinyi tinyi njĩtĩkĩtio nĩ Ngai. Kambĩrĩria kũrutĩra magongona macio. Bwana asifiwe sana. Mũtumia arokĩte kũndutĩra wĩra aranjĩra, Ngai ndũgakorwo nĩ wahoire ihoya rĩa ruo. Ngĩmwĩra niĩ ona ndiũĩ kũndũ gwekagwo ũguo, ona ndiũĩ. No rĩrĩ, kĩrumi kĩngĩ gĩkonfamagĩrwo igũrũ nĩ Ngai. Mbara ingĩ irũagĩrwo igũrũ nĩ Ngai. Tũrakĩaria ũrĩa tũrakĩaria na ndĩrakĩmenya ũrĩa ndĩrakĩmenyire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndũkamakio. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ Ngai agariũrane na arĩa maragariũrana na ithuĩ. Ngai agariũrane na arĩa maragariũrana na wĩra wake. Onawe Ngai nĩekũgariũrana na thũ ciaku. Nĩekũgariũrana na andũ aya makuorotaga mũthenya na ũtukũ. Nĩekũgariũrana na andũ aya meriragĩria ũkuĩte ũthikwo, kwanja ũkuongererwo mĩaka ũiganie. Bwana asifiwe sana. Na ũkĩongererwo mĩaka ũririkane maandĩko moigaga ũhoro wa Caleb, ũhoro wa Joshua, ũhoro wa Jefune, rĩrĩa matũmagwo mathiĩ magathigana itũũra nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joshua, mũndũ wa Ngai. Marĩ na ta mĩaka 40 ũguo, ũguo wĩthĩ warĩ mũingĩ. No harĩa manyitũkĩirio nĩ kĩrathimo kĩa wa marĩ na mĩaka 80, no hinya ũrĩa marĩ naguo mena mĩaka 80 warĩ makĩria mena mĩaka 40. Ũguo rĩu wĩna mĩaka 80 ũkagĩa na hinya ta wĩna mĩaka 40, na Ngai agatigwo arĩ o Ngai tondũ nĩ Ngai wa ciĩranĩro. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tigai kwaga thayũ, tigai kũrwo nĩ hinya, tigai kwaga gĩkeno, tondũ nĩ mũrĩ na wendo mwendetwo naguo nĩ Ngai. Bata nĩ ũikare wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bata nĩ warie mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Bata nĩ uge Jesu nĩ mũthamaki wa thamaki. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tareke tũcokere kamũrainĩ ga 5. Na inyuĩ nĩ mũĩ atĩ we nĩonithanirio nĩgetha eheranĩrie mehia biũ, na thĩinĩ wake gũtiarĩ mehia. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtũire thĩinĩ wake ndehagia, ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Ũrĩa wĩhagia ndarĩ amuona ona ndamũĩ. Ũrĩa ũmenaga mũndũ na maitho, we ndũĩ Ngai we. We ũigagĩrĩra mũndũ kĩgenyo, we ndũĩ Ngai ona ndũrĩ wamuona. We ũraganaga, we ndũĩ Ngai. We ũhũraga ũmaraya, we ndũĩ Ngai. Bwana asifiwe. Ona ndũrĩ wamuona. We ũcumĩkagĩra indo ciene, we ndũĩ Ngai. We ũgeragĩra njĩra cia wara nĩgetha wĩhũnie. Njĩra cia wara cia ũkon man, ũkon lady, ũkon woman, we ndũĩ Ngai. Bwana asifiwe sana. Ona we wĩ mũhunjia ũgĩraga Ngai cia mĩhianano nĩgetha ũhote kũgucĩrĩria andũ kanitha waku, ũmanyite na ibete na mĩgathĩ na maũndũ marĩa mangĩ, ndũĩ Ngai ona ndũrĩ wamuona. Bwana asifiwe sana. Ndũĩ Ngai Ona ndũrĩ wamuona. Na Ngai ahithe ciana citũ. Tũtihunjagia ũhoro wa igongona ciogo na ũragũri tondũ cũcũ witũ arĩ mũrogi. Cũcũ witũ ndarĩ mũndũ mũgo. Cũcũ witũ arĩ mwĩtigĩri Ngai, cũcũ ũrĩa ũtũrerete, wakwa baba witũ. Wakwa mami witũ ndirĩ na ũira wake mũno. No Jesu nĩ mũrĩithi. Bwana asifiwe sana. No moko marĩa twakũrĩire nĩ twaragia na tũkoiga magongona mothe mangĩrũgama igũrũ ritũ nĩ tũmaharaganĩtie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ona magongona mothe ma ndaimono mangĩrũgama igũrũ rĩaku nĩ maharaganie nĩ thakame ya gatũrũme na nĩ manine hinya. Roho wothe ũhũrĩtwo naguo wa rejection, roho wothe ũhũrĩtwo naguo wa rũmena wa gũkũnyararithia, Ngai witũ arogũthambia na thakame ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ, thakame ĩrĩa ĩ hinya, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ ndamathia, thakame ĩrĩa ĩtigĩrĩtwo nĩ Saitani, thakame ĩrĩa ĩtoragia mũcukani ĩrogũtheria. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩ thĩinĩ wa kamũrainĩ ka mũgwanja nĩgetha nyume hau, twana twakwa mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu, o ta ũrĩa we nake e mũthingu. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani. Bwana asifiwe sana. Amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Ugai ameni nene. Gĩtũmi kĩa Jesu onithanio mũhuro wa riũa, moko make marĩ na hinya wa gũtharũria mĩako yothe ya ndaimono, mĩrimũ yothe ya ndĩra arĩ na hinya wa kũmĩtharũrũkania na kũhonania, mĩrimũ yothe ya kuma kusimu, mĩrimũ yothe ya region gũtũra metemengaga kũrĩa na mahiga, tondũ ndagũthomithirie ũhoro wa region. Bwana asifiwe sana. Mĩako yothe yakĩtwo nĩ Saitani, Jesu witũ akĩmĩtharũria. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Onawe mwako ũrĩa wakĩtwo nĩ ndaimono igũrũ rĩaku, ũyũ mũrũ wa Ngai e haha nĩgetha atharũrie mwako ũcio wothe wakĩtwo nĩ tondũ waku. Mbara ciothe iria ithugundĩtwo, iria ũĩ na iria ũtoĩ, ũyũ mũrũi wa mbara, mũrũi mbara mũnene, mũhotani, Ngai mwene hinya, Ngai mwene thayũ, Ngai mwene riri, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bwana asifiwe sana. Atĩ mũrũ wa Ngai onithanio, onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wothe wa mũcukani. Ĩtĩkĩra ngoro ĩno yaku ĩtharũrĩrio mwako wa ndaimono. Ĩtĩkĩra meciria maya maku matharũrĩrio mwako wa Saitani. Ĩtĩkĩra mwĩrĩ ũyũ waku ũtharũrio. Bwana asifiwe sana. Na ũtharũrio wakwo mwako mũtheru wĩtĩke wega hekarũ ya Ngai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩega na kĩiganu gĩa gũtũma mũmethũri wa tũtembe amethũre tũtembe. Johana arũthĩrĩirie akiuga ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Nĩguo twathomire kiugo tũkĩigua. Ti itherũ we nĩ wagĩrĩire. Naruo rwĩmbo rũgĩcenjia matu-inĩ tũnua-inĩ twa athuri arĩa 24 na ciũmbe inya iria i muoyo. Makiuga gũthera gũthera nĩwe, ũrotĩĩwo tene na tene. Bwana asifiwe sana. Marutaga thũmbĩ ciao makainamĩrĩra, magaturumithia mothiũ mao thĩ, makoiga we nĩ wagĩrĩire, we gũthera wĩ mũtheru. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩa Jesu onithanio oke atũrie, atorie wĩra wa Saitani. Na rĩrĩ mbaru ciake irathecwo na matimũ, rĩrĩ moko make marahũrĩrwo mĩcumarĩ, rĩrĩ arakĩrwo thũmbĩ ya mĩigua, rĩrĩ atarũrangwo mwĩrĩ, Jehova ithe agĩkena akiuga mũriũ wakwa nĩ ahotanĩte. Jehova ithe agĩkena, Ngai ithe agĩkena nĩ kũmenya mũriũ nĩ atoria. Nake akiuga mohere, matiũĩ ũrĩa mareka, na nĩ mũndũ wĩ ruo-inĩ. Bwana asifiwe sana. Gĩtũmi kĩa Jesu onithanio nĩ tondũ wa wendo ũcio akwendete naguo. Tiga kwenda kwendwo nĩ andũ. Ĩ wendaga kwendwo nĩ andũ magũtware kũ? Ti no nginya mũnyitane ngurubu 10 nĩgetha atĩ ũgathikwo wega. Wakua nĩ ũkamenya wathikwo kana waga gũthikwo. Ũcio nĩ ũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ. Ti no nginya ũingĩrage ciama cia wĩthike wĩ muoyo. Nacio ciarĩirie andũ marĩtwa macio ĩ, wĩthike wĩ muoyo. Uu. Ona ndiũĩ kana nĩ gũtũraga cia andũ marĩthike wĩ muoyo. Atĩ ũranyitana na andũ nĩgetha wagĩa na thĩna. Ndũngĩnyitana na andũ nĩgetha mũhunjie Ngai, no mũnyitanĩre na andũ nĩ hĩndĩ ya thĩna. Nĩkĩ gĩtũmaga tũ prophesy o maũndũ ma thĩna rĩrĩa tũranyitana na andũ? Bwana asifiwe sana. Tau niĩ ngurubu icio nĩ ndaciregire kanitha-inĩ. Gũtikoragwo. Kwĩ mohiki no wĩkĩkaga. Kwagĩa ikuũ no ithikĩkaga, no gũthikanagwo. Bwana asifiwe sana. Na nĩ watho wa gĩthiro wa nding'ũri. Ihinda rĩrĩ Ngai anengerete mũthĩgi. Mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho ihinda-inĩ rĩu. Na nĩ gũkaririkanagwo. Bwana asifiwe sana. Nĩ gũkaririkanagwo atĩrĩrĩ, Honorable Archbishop John Gĩthirĩ-rĩ, ndetĩkagĩria mbũri ithĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ. Ona kwĩ iruga ndetĩkagĩria nginya ngũkũ ithĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ. Ona kwĩ na ũhiki ndetĩkagĩria ng'ombe ithĩnjĩrwo kĩgongona-inĩ. Nĩ ithĩnjĩrwo na kũu ciũke ciĩthĩnje. No ũcio nĩ watho wa mũndũ, ndinoiga nĩ maandĩko. Na njugaga ũguo ndĩ thĩinĩ wa Mwathani. Amen. Nĩ gũkaririkanagwo, onawe rĩ, nĩ ũkaririkanagwo. Cũcũ rĩ, arĩ mwĩtigĩri Ngai, arĩ mũhoi Ngai. Bwana asifiwe sana. He mũthuri ũmwe wanjũririe atĩrĩrĩ, ũregaga mbũri ithĩnjĩrwo kanitha nĩkĩ kwĩna maruga kana ng'ombe? Ngĩmwĩra ona niĩ ndiũĩ. No thakame ĩrĩa yaitĩkĩire kĩgongona gĩkĩ nĩ yaiganire. Tondũ na mbucĩrĩ rĩ, ndũmenyaga kũrĩa ĩthĩnjĩirwo. Amen. Jesu onithanirio nĩgetha arũe mbara citũ cio. Bwana asifiwe sana. Ũguo mũndũ wothe wandĩkĩte message ya ruo, tondũ nĩ nyingĩ hau na ndingĩcithoma ciothe, iganĩra. Menya nĩ wendetwo nĩ Ngai. Menya nĩ wendetwo nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Jehova Ngai. Na ndaikarĩte hau akirĩte atiranĩtie atĩ tondũ nĩ mwana wa mũthamaki, atĩ kana nĩ mũthamaki. E hau agĩthaithanĩrĩra, e hau agĩgũthaithanĩrĩra. Bwana asifiwe sana. E hau agĩtũhoera, nĩ wakiri witũ. Amen. Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Ngai witũ nĩ akũririkane mũno. Ngai witũ nĩ agũtoranĩrie mũno. Tareke tũcokere raini ĩno ya rĩrĩ, raini ĩno ya mũgwanja. Ũigue ũrĩa Johana areta andũ aya wega. Twana twakwa, ugai ĩ, mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Mũtikanareke mũndũ amũhĩtithie. Ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu nĩwe mũthingu. Amen. O ta ũrĩa we nake e mũthingu. O ta ũrĩa we nake e mũthingu. Ũ, Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani. Amen. Amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Caitani nĩ gĩkĩgu, gĩtũire kĩhagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩgetha atharũrie wĩra wothe wa mũcukani, nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroiga. Ũguo mwaka ũcio wakĩtwo ngoro-inĩ yaku ũtarĩ wa gũtĩithia Ngai, ĩtĩkĩra ũtharũrio nĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Mwaka ũcio wakĩtwo meciria-inĩ maku wa kũnyarara, wa kuorota andũ, wa kũhũthia na kũira, ĩtĩkĩra mwaka ũcio ũthario. Ĩtĩkĩra mwaka ũcio ũthario. Mwaka ũcio wakĩtwo wa atĩ no nginya ũthiĩ ũkarongorie ngai cia mĩhianano, no nginya ũthiĩ ũkarahũre ngomi, no nginya ũthiĩ ũgo-inĩ kana ũragũri-inĩ. Mwaka ũcio ũtharũrio tondũ ũgũkua tene. Ũrenda kũnyihanyihia matukũ maku nĩkĩ? Ndũhonoke, mũtumia ũyũ, mũirĩtu ũyũ, ndũhonoke. We wĩra waku nĩ gũteng'erania na andũ arĩa arathime nĩgetha ũmaroge matige gũthiĩ na mbere na kũrathimwo. Sida ni kwako. Kũrĩ ũthamaki ũtarahutĩka na mĩthaiga, kũrĩ ũthamaki ũtekũhutĩka na ũhoi wa mĩhianano, ũthamaki ũrĩa twĩ thĩinĩ waguo na ũthamaki ũrĩa tũraria ũhoro waguo na ũrĩa tũrarĩrĩria, tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie rĩ, maandĩko matwĩra atĩrĩrĩ, onithanirio nĩgetha tharũrie mĩbango yothe ya Caitani, nĩgetha tharũrie mĩbango yothe ya mũcukani. Onithanirio nĩgetha akũre mĩako ĩrĩa andũ a Ngai marakĩrĩrwo nĩ ndaimono, mĩako ĩyo yothe ĩromomoka. Tiga kũguoyohio nĩ Caitani, tondũ Jesu Kristo onithanirio nĩ tondũ wa mĩako ĩrĩa Caitani araka amĩtharũrie thĩinĩ wa ngoro-inĩ citũ, thĩinĩ wa meciria-inĩ maitũ, ona thĩinĩ wa mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Na maandĩko matwĩra Caitani ndarĩ thoni, ambĩrĩirie waganu, ambĩrĩirie kwĩhia kuma o kĩambĩrĩria. Ũguo nĩ mũkũrũ mehia-inĩ. Caitani arutĩte mbuĩ na nderu ndaihu cia white waganu-inĩ. Ũguo ndagakũmakie, tondũ mwaka ũcio wake nĩ watharirio na moko ma mũrũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũrĩa wĩhagia nĩ wa mũcukani, amu mũcukani atũire ehagia kuma o kĩambĩrĩria. Ũndũ ũrĩa watũmire, kĩu nĩkĩo kiugo kĩrĩa kĩna hinya, atĩ ũndũ ũrĩa watũmire mũrũ wa Ngai onithanio nĩ rĩrĩ, nĩgetha atharũrie wĩra wa mũcukani. Amen. Bwana asifiwe sana. Reke tũthiĩ na mbere, nĩ ngwendaga tũkinyie handũ fulani, ngwendaga ndikwenda tũthome kĩrĩa mũno tondũ twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio, no o mũthenya nĩ ũiganagwo nĩ maũndũ maguo. Reke tũthome raini ya 9 ũigue. Mũndũ o wothe ũrĩa ũciarĩtwo nĩ Ngai ndehagia, nĩ ũndũ mbeũ yake nĩ ĩtũũraga thĩinĩ wake, na ndangĩhota kwĩhia nĩ ũndũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Ndangĩhota kwĩhia tondũ nĩ aciarĩtwo nĩ Ngai. Thĩinĩ wa raini ya 10, ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra. Ciana cia Ngai hau nĩho imenyekagĩ, ugai ameni. Haha nĩho mũkũmenyekagĩra, mũkũmenyekanĩra ariũ na aarĩ ithe witũ. Arĩa marĩ bũrũri wa Amerika tũranyitanĩra nao, arĩa marĩ bũrũri wa UK, arĩa marĩ bũrũri wa Jeremani, inyuothe nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. Mũkũmenyekanĩra haha kana mũciarĩtwo nĩ Ngai, kana mũrĩ a rũciaro rwa Ngai witũ, tondũ mũtigwĩtukania na ngai ng'eni cia mabũrũri macio mũrĩ thĩinĩ wamo. Bwana asifiwe sana. Mũtigwĩtukania na maũndũ ma ũndũire ma mabũrũri marĩa mwĩ thĩinĩ wamo. Mũtikũingĩra ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia nĩgetha mũmakenie, mamũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua. Mũtikũingĩra ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme nĩgetha mũmakenie na mũkenie athamaki a kũu. Ona gũkũ tũtikũingĩra nĩgetha tũkenie athamaki aitũ ihiko-inĩ cia arũme kwa arũme na ihiko-inĩ cia atumia gwa atumia. Na hau nĩho ciana cia Ngai ikũmenyekanĩra. Hau nĩho ciana cia ũrĩa ũrĩ ũhoti ikũmenyekanĩra. Hau nĩho ciana cia ũrĩa wĩna hinya wa gũtharũrũkania mĩbango yothe ya ndaimono ikũmenyekanĩra. Na hau nĩho kũmenyekanĩra. Bwana asifiwe sana. Ciana cia Ngai nĩho imenyekagĩra, ona ciana cia mũcukani nacio. Mũndũ o wothe ũrĩa ũtekaga maũndũ ma ũthingu, ũcio ti wa Ngai, ona kana ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Ũngĩkorwo ndwendete mũrũ wa thoguo, mũrũ wa thoguo nũ? Angĩkorwo ndwendete your brother, wĩrĩte ngoro ndundu, ũmwĩre na rĩu my brother nĩ ngwenda tũcokie ndũgũ, tondũ wakorwo ndwendete mũrũ wa thoguo, ndũrĩ wa Ngai, wĩ wa Caitani. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wendo wa Ngai witũ ũthereme kuma thĩinĩ witũ, ũtambe nginya kũrĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ũtambe nginya kũrĩ arĩa twĩtanĩtio nao, ona makũnyũrũria, ona magwĩka ũru mende. Bwana asifiwe sana. Ona magũthugundĩra mbara, monie wendo, tondũ matiĩtoria, tondũ we nĩwe mwĩte. Mwathani arogocwo mũno. Ũrĩa ũtenda mũrũ wa ithe. Haha andũ aingĩ nĩ maritũhagĩrwo. Ngai nĩ atũteithie. Wende mũrũ wa thoguo, wende mũndũ wa itũũra rĩaku. Kamũreni ga 11 gakoiga atĩrĩ, amu ũhoro ũrĩa mwarutirie kũigua o kĩambĩrĩria nĩ ũyũ, atĩ twendane. Amu ũhoro ũrĩa mwarutirie kũigua o tene, ũhoro ũrĩa mwarutirie kũigua kĩambĩrĩria, no atĩ twendane, tondũ wendani nĩ wa Ngai. Na ũririkane ha Johana tũgĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio, arũgamĩte kĩgongona-inĩ gĩa kanitha wa Aefeso akiuga, onei wendani ũrĩa ũnenehete. Na nĩ thutha wa ruo, nĩ thutha wa kũgeria kũrugwo akarega kũrugĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Tareke tũigue kamũrĩni ga twerobu, na tũtigatuĩke ta Kaini ũrĩa warĩ wa ũrĩa mũũru na akĩũraga mũrũ wa nyina. Nake amũũragire nĩ ũndũ kĩ? Tondũ wa maũndũ marĩa ekaga marĩ moru na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. Bwana asifiwe sana. Werwo ndũgatuĩke ta Kaini ũrĩa woragire mũrũ wa nyina, tũtigatuĩke ta Kaini ariũ na arĩ ithe witũ, ũrĩa warĩ mũũru akĩũraga mũrũ wa nyina. Nake amũũragire nĩ ũndũ kĩ? Nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩroria. Tondũ maũndũ marĩa wekaga marĩ moru na ma mũrũ wa nyina marĩ mega. Rĩrĩ nĩ igongona. Igongona rĩakwa rĩngĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, igũrũ rĩrĩ rĩndirikane rĩndore na ritho rĩa tha. Ngai ũyũ andathime, tiga kũnjiguĩra ũiru. Ngai ũyũ akũrathima, igongona rĩaku rĩetĩkĩrĩka, ndigũkũiguĩra ũiru. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, andũ nĩ maraiguanagĩra ũiru na makaiguanagĩra ũiru nĩ tondũ wa irathimo cia mũndũ. Kwaya gũkorwo harĩ kaũndũ kamwe kanini ndekire, Ngai witũ akĩndũthĩrĩria na ritho rĩa tha, Ngai witũ akĩnjiguĩrĩra tha, Ngai witũ akĩmenyerera, tiga kũigua ũru nĩ niĩ. Onawe wamenyererwo nĩ Ngai na warĩithio nĩ Ngai, nĩ ndige kũigua ũru nĩwe. Tondũ waigua ũru, we wĩ cousin ya Kaini na wĩ mũrũ wa mũũragani. Bwana asifiwe sana. Waigua ũru nĩ mũrũ wa thoguo, nĩ mwarĩ wa thoguo, menya we ndũrĩ ũtiganu na Kaini. Hoera ngoro yaku ĩgarũrũke, hoera meciria maku magarũrũke. Maũndũ marĩa mũrũ wa ithe brother Habili ekire marĩ mega, brother Abel ekire marĩ mega. Kaini na tũtikũmwĩta brother, Kaini tũkũmwĩta Kaini. Maũndũ marĩa ekire marĩ moru na matiatĩithirie Ngai wa igũrũ, matiagocithirie Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Akĩgĩa na roho wa ũiru nĩ tondũ wa igongona rĩa mũrũ wa nyina gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũrũ wa ithe gwĩtĩkĩrĩka, nĩ tondũ wa igongona rĩa mũrũ wa nyina kũiyũkio nĩ Ngai. To nake rĩ, Kaini nĩ andũ arĩa mendete kũheo. Ĩ nĩ ũrĩ wamenya ona ahunjia arĩa mendete kũheo matiheanaga? Nĩ ũmenyaga ona athuri arĩa mendete kũheo matiheanaga? He karwĩmbo twainagĩrwo nĩ cũcũ witũ, ti wona ciene ũkaruta andũ ngũmĩ. Ndiũĩ icio ciarĩ ndũ. Nĩ mũrĩnjĩraga maũndũ maya twĩkĩte atĩ tondũ tũtirĩ ho kwambararia maũndũ macio ma tene. Wona ciene ũkaruta andũ ngũmĩ, wona ciaku ũgacokia andũ ngũmĩ. Ũhoro wa kũheana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ithe witũ. Ũhoro wa kũrathimana nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ithe witũ. Ũhoro wa gũtambũrũkia guoko nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane mũno. Ngai arokũririkana na Ngai witũ akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe, we mũrũ na mwarĩ wa Ithe witũ, na we wĩhokete Ngai na we ũtũragia Ngai, tũra wĩ thĩinĩ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogũtongoria magongona-inĩ maku na mamũkĩrĩke na ũrathimwo nĩ Ngai. Maruta marĩa mothe wanaruta ona kana nĩ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, Ngai ndakanareke wĩrire. Ngai ndakanareke ũheane example na kũrĩa kũngĩ. Ndutaga gĩcunjĩ gĩa ikũmi na ndionaga ũndũ ũrĩa gĩkaga, Ngai ndakanareke ũnegene. Ũgĩgathiĩ kũnegena, Ngai akamenya level yaku ya ũhonokio nĩ ũrĩkũ, nĩ ĩrĩkũ, agakwĩra thimĩra ũkamba gũkira, ũgathiĩ training kahora. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Magongona maku maroetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai. Magongona marĩa ũrutaga na marĩa wanaruta na marĩa ũgũthiĩ na mbere na kũruta marotũma njĩra ciaku ihingũke thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Biacara ciaku irogacĩra, moko maku matikũhunithia, moko maku matikũharagania, moko maku nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria, igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke maitho-inĩ ma Ngai. Na rĩetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma Ngai, rĩetĩkĩrĩka maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya, rĩa confirmwo nĩ igũrũ. Ũguo maandĩko moigaga atĩ narĩo igũrũ nĩ rĩgatha thĩ, narĩo igũrũ nĩ rĩgacoke, ti gwatha, igũrũ nĩ rĩgacokeria thĩ ũhoro. Nĩguo kiugo kĩa Ngai kiuga, na nĩ mũkũnjĩra harĩa maandĩko macio marĩ, tondũ nĩ tũthomete. Nayo thĩ yathwo ĩgwathe, yuge nĩ twatũmwo kũrĩ we, igũrũ nĩ rĩarekereria indo ciaku. Bwana asifiwe sana. Ũguo kũgerera igongona rĩaku rĩrĩ igũrũ rĩrĩa rĩorotirwo nĩ mũndũ wa Ngai ũgwĩtwo Danieli, akiuga kũrĩa matu-inĩ kwĩ Ngai ũikaraga kuo, kũrĩa igũrũ kwĩ Ngai, rĩrĩa igũrũ Ngai ũyũ ũikaraga igũrũ nĩ egũtũma na thĩ, nĩ egũcokeria thĩ ũhoro, nayo thĩ yathwo ĩgwathe. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kiugaga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, ariũ na arĩ ithe witũ. Igongona rĩaku nĩ rĩtĩkĩrĩku, kũheana gwaku nĩ gwĩtĩkĩrĩku, mathaithana maku nĩ metĩkĩrĩku. Ngai atũmanĩire Korinelio thĩinĩ wa ibuku rĩa Atũmwo. Mũraika ambĩrĩirie gwĩtanĩra o kũrĩa kũraihu. Korinelio aikarĩte thĩ. Bwana asifiwe sana. Ena ndũmĩrĩri njega. Korinelio, Korinelio, Bwana asifiwe sana. Korinelio akĩigua ĩ nĩ acio maranyanĩrĩra. Haleluya. Ngai arogũtũmanĩra nĩ tondũ gũthaithana gwaku, kũheana gwaku, igongona rĩaku nĩ rĩega. Bwana asifiwe sana. Igongona rĩaku nĩ rĩega. Mũraika wa Ngai oke ihenya nĩ tondũ waku, nĩ agwĩte na rĩtwa rĩaku. We gĩthire mũrũ wa Ndimori. Bwana asifiwe sana. Kũhoya gwaku, kũheana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, narĩo igũrũ rĩgacokeria thĩ ũhoro. Nĩ Hosea 2:21. Bwana asifiwe sana. Ngai akũrathime wa irimũ. Nĩ tũthomete maũndũ macio. Onawe rĩtwa rĩaku nĩ rĩgũtũmanwo na nĩ ũgwĩtwo rĩo, tondũ maũndũ marĩa mega nĩ wĩkĩte. Tondũ wa maũndũ marĩa ekaga marĩ moru ma Kaini na ma mũrũ wa nyina marĩ mega, maũndũ marĩa wĩkĩte Ngai nĩ egũkũririkana, tondũ wendo ũrĩa Ngai akwendete naguo nĩ mũnene. Korinelio igũrũ rĩacokeirie thĩ ũhoro, thĩ ĩkĩra Korinelio kũgerera kanua-inĩ ka mũraika, kũheana gwaku, gũthaithana gwaku nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai, na nĩkĩo ũraririkanwo wĩ mũhuro wa riũa. Bwana asifiwe sana. Ngai ũyũ arotũririkana, Ngai arotũtũmanĩra, tondũ nĩ Ngai. Ngai ũyũ arotũririkana na njĩra ciake. Ngai arokũririkana na njĩra ciake. Ũndũ ũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie, Ngai ũyũ aroreka wamũkĩre nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo. Nĩ tondũ wa wendo ũrĩa Ngai witũ anyendete naguo. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ariũ na arĩ ithe witũ, igũrũ nĩ rĩgũcokeria thĩ ũhoro. Nĩ tondũ waku. Igũrũ nĩ rĩgũcokeria thĩ ũhoro na wĩtwo na rĩtwa rĩaku. Tondũ kwĩnyihia gwaku, kwĩhotha gwaku, kwĩneana gwaku nĩ kuonanĩtie ũtugi mũnene, nĩ kuonanĩtie wendo mũingĩ, nĩ kuonanĩtie nĩ ũtuĩte matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai wa igũrũ, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Ngai ũyũ arokũririkana na Ngai ũyũ arondirikana, na Ngai arotũtigithũkania na arĩa metuaga ariũ na aarĩ a Ithe witũ na tio, ona kana nĩ arĩa tũciaranĩirwo nao, ona kana nĩ arĩa twĩtanĩtio nao. Ona Musa nĩ atigithũkanirio na mwarĩ wa nyina na akĩhingĩrwo nja ya kĩhingo, nja ya hema ya gĩtũngano mahinda 7. Bwana asifiwe sana. Ngai arogũtigithũkania na kĩrĩa kĩgiragia ũtungata waku ũgacĩre. Ngai arondigithũkania na kĩrĩa kĩgiragia ũtungata waku ũgacĩre. Bwana asifiwe sana. Na kĩrĩa kĩngĩkĩra mbaria ũthii-inĩ waku wa na mbere, Ngai arogũthengeria ihingo ici ciothe, Ngai arocituanga. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ Ngai, na wendo ũrĩa Ngai witũ atwendete naguo nĩ mũnene. Wendo ũrĩa Ngai witũ anyendete naguo nĩ njũĩ nĩ mũnene. Wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ njũĩ nĩ mũnene. Ndũkae kũũrwo nĩ hinya na ndũkae kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa andũ. Ndũkae gũikania ciugo na andũ. Ona magũikarĩra thĩ mathaa 24 kũrĩ o hĩndĩ ĩrĩkinya makome, ma no marĩhurũka kanua, nĩ matige gũkũmakia. Acio makwaragĩrĩra mũthenya na ũtukũ, kũrĩ o hĩndĩ ĩgũkinywo nao mahũte, arabu manoge na moige nĩ tũthiĩ tũgakome, nĩ twaririe mũno. Na nĩ ndeto itarathira, na nĩ ndeto itarahandwo njega cia wĩra wa Ngai. Manogio nĩ mbeũ njũru ĩrĩa marahanda, manogio nĩ mbeũ ya rũthũro ĩrĩa maratheremia, manogio nĩ mbeũ ya igenyo nĩyo yamekĩra mĩnoga mwĩrĩ, ũguo hatirĩ kĩrathimo menakĩo. Tiga kĩeha. Bwana asifiwe sana. Tiga kĩeha. Nĩ waigua Lucy wa mũthama, ũtige kĩeha, ũrekie kĩeha thĩ ũguo ta nguo ndembũkangu, tondũ Ngai nĩ Ngai, na wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ mũnene. Wendo ũrĩa Ngai witũ akwendete naguo nĩ mwariĩ gũkĩra ũrĩa andũ othe mangĩciria. Niĩ rĩrĩa ndamenyire Ngai nĩ anyendete, rĩrĩa ndataũkirwo Ngai nĩ ũnyendete, Ngai nĩ ũtwaranĩte na niĩ ikĩro nyingĩ, ndĩnyihagĩria Ngai ũyũ mũno mũthenya na ũtukũ. Mũthuri ũmwe ũranjĩrire kaũndũ na gatinangenia, no karĩ o ũndũ karakĩndutire. Handũ tũrathire tũrarũgama o handũ tũrakĩmĩrwo nĩ ciana nyingĩ, mũthuri ũngĩ aroka na tũrahoera ciana, na mũthuri aroiga atĩrĩrĩ, ĩ rĩu ithuĩ twagaga kũhonoka nĩkĩ? Rĩu nĩkĩ twĩ nakĩo gĩa kũgiria tũhonoke? Bwana kukiuga mĩario ĩrĩa yake aririe, nĩkĩ gĩkĩ ndĩ nakĩo rĩu gĩa kũgiria niĩ honoke na ndungate Ngai? Angĩkorwo andũ ta nĩ maroiga Jesu nĩ mwathani na makahoera ciana, makenyihia, makarathima ciana, makahunjĩria ciana, hi ndaigua ndenyarara mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei ndĩmwĩre, mwĩnyihĩriei Ngai, twaranai na Ngai, na ũthiĩ ũkĩmenyaga niĩ nĩ ndĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Tũkũina rũrĩra rwa Philip, nĩ ndĩyendeirwo nĩ Ngai mũnene. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Ta reke tũthome laini Ya 13 nĩgetha twĩharĩrĩrie kũingĩra Zoom meeting-inĩ. Tũ prepare macini citũ, nawe prepare yaku wega, na tũraririe twarĩrie handũ hega, nĩwanyita, tondũ ndũgatuonie maũndũ maku ma na thĩiniĩ mũno. Warĩrie dining table-inĩ, warĩrie handũ hega, tiga arĩa hihi makĩrĩ mawĩra maya maitũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega, mũtikamake. No angĩkorwo wĩ in a good position ya kũhota kwarĩria handũ hega, arĩria handũ hega na ũigĩrĩre tũmaĩ metha-inĩ ũgakundaga tũnini. Maandĩko maroiga atĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 13, ariũ awa, mũtikagege kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ kĩa mũthũra. Ithuĩ nĩ tũĩ nĩ tũrĩkĩtie gũkĩra tũkoima gĩkuũ-inĩ tũgatonya muoyo-inĩ, nĩ ũndũ nĩ twenda ariũ a ithe witũ. Ũrĩa ũtendanaga atũire o gĩkuũ-inĩ. Mwathani arogocwo. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ndungata ici. Ngai, ndaria ũtugi waku nĩ watũmĩrĩria na njĩra nene igũrũ rĩa gũtwĩra nĩ ũtwendete na wendo mũnene. Meciria maitũ nĩ mathera, ngoro citũ nĩ ciaiganĩra, nĩmĩ citũ itikwaria ciugo cia matũkũya, ikwario ciugo cia kĩrathimo. Ndahitha athuri aya, Mwathani, na atumia aya na anake na airĩtu na ciana nyinyi, aya tũgomanĩte kĩgongona-inĩ gĩkĩ na aya tũratungata nao mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ici nĩ ndungata ciaku, aya nĩ arata, aya nĩ ndungata arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda-inĩ maya ma marigĩrĩrio, na nĩwe ũĩ kĩrĩa wonete thĩinĩ wao nĩgetha ũmathure na ũmamũre. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Igongona rĩa Kaini rĩaregwo nĩ thakame aitire, na igongona ritũ rĩetĩkĩrĩka. Ngai, tũrathime no twambararie. Twĩtigithũkanĩtie na maroho mothe moraganaga, tũgetigithũkania na maroho mothe maitaga thakame, tũgetigithũkania na marĩa mohagia andũ njĩra-inĩ, marĩa matũmagwo na marĩa metũmaga. Maroho mothe twĩtigithũkanĩtie namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, tondũ nĩ twamenya nĩ kũrĩ na wendo twendete naguo. Ndaria kĩrathimo kũrĩ arĩa mekũruta sadaka, kũrĩ arĩa mekũruta indo ciao, arĩa mekũruta 10%, arĩa mekũruta sacrifices, arĩa mekũruta offering, love offering na thanksgiving ciothe. Mwathani, reke igũtĩithie, reke ikũgocithie, reke ikwambararithie. Na waya marutaga nĩ tondũ wa wendo, reke igũrũ rĩcokerie thĩ ũhoro nĩ tondũ wa ũheani wao, nĩ tondũ wa maruta mao, o toguo igũrũ rĩacokeirie thĩ ũhoro thĩ ĩgĩthiĩ gũcaria Korinelio, igũrũ rĩtũmĩte mũraika wa Ngai. Ũguo noguo andũ aya megũkinyĩrĩrwo nĩ ũtugi wa Ngai, ũguo noguo andũ aya megũkinyĩrĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Ndamahitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Arĩa marutaga, arĩa marutĩte, na arĩa mekũruta, na arĩa marĩruta, othe me moko-inĩ maku. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya, twetĩkia, ona twacokia ngatho, na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekera ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekera ũira tene wa mũrwo, nindekera ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Ngai no thingu no theru. Mũthenya mũnene mũthenya twetereire, mũthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova. Nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Ngai aririe na Musa na akĩmwĩra, nyamũrĩra Harũni mena ariũ ake, ũmatherie nĩguo mandungatĩre, ũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Ngai aririe na Harũni na akĩmwĩra, ndũkananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndũkananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ arĩo, nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, aninirie arĩa Harũni rĩrĩa maganire, ndũkanagane kana thahie kĩgongona, ndũkanatuo ume kanua-inĩ gake. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ. Thank you. Mwathani arogocwo mũno. Ngwĩciria nĩ mũranjigua ariũ na ithe witũ arĩa twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Zoom, mwĩ karibu sana, na ngwĩciria nĩ tũratwarana, na wakorwo nĩ ũranjigua ũkainia mũtwe ũguo, na tondũ ndĩrona ta mũtarakĩaria. Bwana asifiwe sana. Lucy Muthama nĩ ndakuona, ĩka mũtwe ũguo, one ũguo, good. Ngai akũrathime mũno. Ndũgĩtũhingũrĩre na mahoya tondũ nĩwe woka mbere na ũrathimithie mĩtambo ĩno ya Zoom. Mwathani agocwo. Amen. Arata a Theophilus, marĩtwa makwa njĩtagwo Lucy Mũthama na ndĩ mũhonoku. Jesũ nĩ mũrĩithi thĩinĩ wa ngoro yakwa. Ndĩna gĩkeno mũno nĩ kuona twĩ hamwe ithuothe. Nĩ mĩaka 3 ndĩmũthikagĩrĩria, mũbundithagia, ngathoma, ngatarĩka. Reke tũhoe. Awa Jehova mũthamaki wa Isiraeli, kĩgongona gĩa ũtheru na ũthingu, nĩ mahinda mangĩ tuoka mbere-inĩ ciaku tũrĩ na ũndũ wa kũnyiha mũno mũthamaki wa Isiraeli. Nĩ mawega marĩa ũtwĩkĩte ona tha nyingĩ baba, nĩ guoko gwaku, nĩ tha ciaku mũthĩnjĩri wa Isiraeli. Nĩ tuoka mbere-inĩ ciaku tũkĩenda kũrathimwo rĩngĩ mũthamaki wa Isiraeli. Baba nĩ ũtũrathimĩte na kiugo, ũgatũtaara, ũgatũruta ona ũgatũrĩithia Ngai. Mbere itũ tũrĩ na kĩgongona gĩa ũtheru na ũthingu, baba kanitha ĩrĩa watũheire Jehova. Nĩ tha ciaku watũiguĩrĩire tũrĩ gũkũ mũthamaki wa Isiraeli, kũndũ Jehova tũnyararĩtwo, kũndũ mwathani rĩtwa rĩaku rĩtendagwo rĩkĩgwetwo, kũndũ mũthamaki wa Isiraeli tuonekaga tũrĩ kĩndũ kĩ magigi mbere ya maitho mao Jehova. Nĩ twagũtĩĩa mũno mwathani, nĩ gũkorwo nĩ watũheire ndungata ĩno yaku mwathani. Ũngĩrorathima Bishop mũthamaki wa Isiraeli, ona Bishop Reso mũthamaki, ona Theophilus fraternity othe mwathani, marathime Jehova Ngai wa Isiraeli, hingũra mĩrango Jehova Ngai wa Isiraeli, makinye magũrũ mao kũrĩa baba wamereire nĩ magakinya marĩ mahunjie kiugo gĩaku mwathani. Nĩ tũhoneire gũkũ Ngai, nĩ tuohoreirwo cioho nyingĩ mũthamaki. Ndĩ mũira baba kĩgongona-inĩ gĩaku Ngai, ndanahoya na ndungata ici mwathani ndĩ thiri-inĩ na ũgatuĩka wa kũnjigua Ngai. Twanathaithana twĩ bamĩrĩ tũnyitanĩte guoko Ngai na ũgatũigua baba. Nĩ twatĩĩa mũno rĩtwa rĩaku Ngai na twaiga maguta maku matũre thĩinĩ wa ndungata ici ciaku Jehova. Na nĩ wega-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesu ndahoya na ndacokia ngatho. Amen. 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 Ngai akũrathime. Ndahitha Lucy Muthama thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamũneana moko-inĩ maku Ngai. E harĩa arĩ mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na nĩ twaiga nĩ ngatho nĩ tondũ wa gũtũhingũrĩra na mahoya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima mĩtambo ĩno ya Zoom, wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ Ngai thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ĩno, wĩtĩkĩre gũtũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Ũtũtongorie wĩra-inĩ ũyũ waku, nĩgetha tũkinyĩre thĩ yothe, tũmere Jesu nĩ mwathani. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo, mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Rekei tuge amen, amen, amen. Ngai witũ akũrathime mũno Lucy, na Ngai witũ akũhotanĩre mũno maũndũ-inĩ mothe, na nĩ ndĩrona nĩ mũingĩrĩte. Eren hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ warĩtie, Eren Mũcene. Watwĩrire atĩa? Nĩ tũraririkana? Ndirakũigua Ellen, unmute gwaku, ndirakũigua. Ona rĩu ndirĩ ndĩrakũigua. Jose ta rora mwena ũcio. Ellen ndũraiguĩka. Watwĩrire atĩa? Nĩ tũraririkana? Ndũranjigua Bishop? Rĩu nĩndakũigua, rĩu nĩndakũigua. Ndirakũigua Ellen, unmute gwaku, ndirakũigua. Ndamwĩrire ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa first. Ona rĩu ndirĩ ndĩrakũigua. Ndũrĩ ũranjigua? Nĩ ũranjigua? Rĩu nĩndĩrakũigua. Oh, okay. Ndamwĩrire ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa ibuku rĩa First Corinthians 5 verse 17 about pray without ceasing. Na tũkoragwo hingo ciothe tũkĩhoya Ngai tũrĩ harĩa hothe tũrĩ, twende Ngai, tũtungatĩre Ngai, tũrũmĩrĩre Ngai, twĩ wĩra-inĩ witũ, harĩa hothe tũrĩ, tũrĩ toro kana tũkĩruta wĩra witũ, tũgakoragwo hingo ciothe tũrĩ mahoya-inĩ, tũkahoyaga hingo ciothe nginya rĩrĩa twĩ roho-inĩ. Na tũkoragwo hingo ciothe tũkĩhoya Ngai tũrĩ harĩa hothe tũrĩ, twende Ngai, Kwĩna echo. Kwĩna echo. Kwĩna echo nyingĩ. Andũ me wĩra-inĩ. Tũrĩ toro kana tũkĩruta wĩra witũ tũgakoragwo hingo ciothe tũrĩ There is a lot of mahoya-inĩ. echo. Ndira understand Bishop nĩkĩ mahĩtia. Rosa nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau ta rora kana nĩ ũkũhota kũ unmute andũ acio othe. No ndĩrakũigua Eleni no kwĩna echo kwĩna inegene rĩingĩ na nĩ njũĩ andũ aitũ othe nĩ andũ very active nĩ andũ me wĩra-inĩ ũguo nĩ njũĩ no twarie na andũ makorwo marĩ o wĩra-inĩ. No sé por qué. Nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na hau ta rora kana No nĩ sé ũkũhota kũ es unmute andũ acio othe. televisión o por qué. Mucho ruido. Mi pastora dice no escucha a mí. No kwĩna echo kwĩna inegene rĩingĩ nĩ ĩrecokera mũno na nĩ njũĩ andũ aitũ othe nĩ andũ very active nĩ andũ me wĩra-inĩ ũguo nĩ njũĩ no twarie na andũ makorwo rĩu thiĩ na mbere. No sé es televisión o por qué. Mucho ruido. Andũ nĩ metĩkĩre mahorie thimũ ciao andũ metĩkĩre kana ma mute kĩrĩa kĩao nĩgetha tũiguane. No twarie na andũ makorwo Good. Ngwĩciria rĩu nĩ tũraiguana. Ellen nĩ ũranjigua rĩu? Nĩ ũranjigua rĩu? Ellen ndũraiguĩka. Mwena waku ngwĩciria wĩna thĩna. Ellen thiĩ na mbere. Shush, you're on mute. Ah, Thiĩ na mbere Helen nĩwe tũthikĩrĩirie. oh, okay. Last time nĩndaririe na ngiuga Helen ũhoro thiĩ na mbere. last time nĩndaririe na ngĩaria ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa ibuku rĩa First Corinthians 5 and kuma verse 16 Jehovah aratwĩra rejoice Thiĩ na mbere always Helen nĩwe tũthikĩrĩirie. tuthiĩ na mbere na Oh, okay. sorry mũthuri wakwa nĩ arahaya Last time tuthiĩ na mbere nĩndaririe na na ngiuga gũcokeria Ngai ngatho gũkenerera Ngai last mahinda-inĩ time marĩ mothe nĩndaririe na ngĩaria ũhoro wa ngĩcoka ngĩaria mahoya ũhoro wa mahoya thĩinĩ wa tũhoyage ibuku rĩa hingo First ciothe Corinthians tũtagũtigithĩria twĩ 5 mawĩra-inĩ and twĩ kuma mĩciĩ-inĩ tũrĩ kũrĩa guothe verse tũrĩ 16 ona twĩ Jehovah toro aratwĩra rejoice tũkamenyaga atĩ always Ngai nĩ aratũigua tũthiĩ na mbere tũhoyage na tũtegũtigithĩria oh, twende okay. Ngai mũno Last nĩ time tũthiĩ na tondũ mbere na Ngai nĩ gũcokeria Ngai atwendete. ngatho gũkenerera Ngai mahinda-inĩ marĩ mothe Rĩu ngakĩhinyĩrĩria mũndũ wothe tũmenye kwĩhoka Ngai tũmenye kwenda Ngai makĩria na twenda Ngai makĩria nake noguo agũthiĩ na mbere na gũkirĩrĩria gũtwenda na gũtũhingĩria mahoya maitũ na gũtũmenyerera na gũtũhonia gũtũhe thayũ na gũtũhe kũiganĩra thĩinĩ wa maũndũ mothe. Gũtiramakania kĩrĩa mũndũ aragerera, ũndũ ũrĩa mũndũ aragerera, ũrĩa ũramakania nĩ ũrĩa ũyaine na Jehova, ũrĩa ũyaine na Ngai, na ũrĩa ũragia Ngai hingo ciothe agwĩkĩre, tondũ atwĩrĩte nĩoĩ merirĩria ma ngoro citũ, no nĩ aratwĩra atĩ tũreke merirĩria ma ngoro citũ mamenyeke, ona gũtuĩka Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa wothe tũrenda kuga ona tũtarĩ tũrahingũra kanua, no agatũhinyĩrĩria agatwĩra tũmwĩre na kanua gaitũ ũrĩa tũrenda. Nake Ngai witũ ũrĩa wonaga thiri-inĩ nĩ arĩtũrathimaga na nĩ arĩtũhingagĩria mahoya maitũ. Koguo twende Ngai mũno, tũikare thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai, tũmũhoe, tũmwende, tũmũtũrĩre, tũmwĩnyihĩrie na twĩtigĩre Ngai mũno. Ngai amũrathime na amũgitĩre inyuothe. Amen, amen. Nĩ ngatho Helen Wambui, God bless you. Ngai akũrathime mũno na agwĩke wega, na ndakũhitha ũtugi-inĩ wa Ngai, ndakũhitha thakame ya Jesu Kristo. Ngai agũtwaranĩrie hamwe na mũciĩ waku, Ngai arathime wĩra wa moko maku, Ngai akuonekanĩre maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rekei tuge amen, amen, amen. Nĩ tũthiĩte wega na nĩndĩretĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Nĩ nguonete Esther, Esther Wainaina, nĩ ndakuona handũ, nĩ ndakuona ũguo wahiũka ũguo. Ndiũĩ kana wĩ in a good position handũ ũngĩhota gũtwarĩria. Esther Wainaina ekũrĩa Canada, ndiũĩ kana wĩ handũ ũngĩhota gũtwarĩria, na wakorwo nĩ ũranjigua, na mwĩkĩre ũtheri kĩrĩa-inĩ ndĩmuone wega. Ĩno nĩ yagĩa nduma mũno, nĩ kwenda kuonekana wega, nĩ ndĩrenda kuona nũ na ngũrore wega, nĩgetha twatũngana Nairobi Center, Nairobi Center ndũkarige, ndigakũrie ndakuonete kũ. Ũguo Esther, angĩkorwo wĩ ready, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Nĩ ndona nĩ ũkũhiũkĩte ũguo mũhiũko-inĩ na nĩwe njetereire. Praise God. Amen. Icoku na nenehe mũno. Amen. Amen. Ndĩ wĩra-inĩ no nĩ ndora tu hanini ndaingĩra boardroom, but niĩ ũrĩa nguga na ũrĩa ngũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ ũrutani ũyũ wothe ũkoretwo ũgĩtũruta wiki ĩno, niĩ niĩ ndĩrarĩ ũmwe wa kũrwo nĩ hinya, ona bishop wĩ mũira, nĩ tondũ wa maũndũ gũkanĩrĩra na gũkanĩrĩra, but ndĩragatha Ngai na ngamũnenehia na ngaiga nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ maũndũ mangĩ ona tũkĩũrwo nĩ hinya rĩ, nĩ kwaga ũmenyo na kwaga kũmatha ũũgĩ kiugo-inĩ kĩa Ngai, but ũrĩa ũrathiĩ na mbere na gũtũruta o mũthenya o mũthenya, no ndĩrathiĩ ngĩonaga na nĩma ĩĩ, na hau nĩma twathoma kiugo ngaiga, woi Mwathani ndekera, na nĩma hau nĩma. So niĩ ũmũthĩ ũrĩa ngũmĩrĩria kila mũndũ ngũmwĩra atĩrĩrĩ, tondũ ciugo iria cinyũmĩrĩirie makĩria nĩ ciugo cia Jeremiah 29:11, "That for I know the plans that I have for you, that says the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you a hope and a future." Okorwo he kĩndũ kĩhete thayũ, kana okorwo he kiugo kĩhete thayũ makĩria, nĩ ciugo icio cia Jeremiah 29:11, atĩ nĩma na nĩma na ti itherũ, tondũ icio nĩ ciugo ciaumire kanua-inĩ ka Ngai we mwenyewe, akiuga atĩ nĩ niĩ nĩ ngũĩ o ta ũrĩa kiugo kĩngĩ ndiaririkana maandĩko macio meha kiugaga atĩrĩrĩ, "I have inscribed your name in the palms of your hands." So ona rĩrĩa tũrorwo nĩ hinya rĩ, ta imagine Ngai aratuona, arona marĩtwa maitũ me guoko-inĩ gwake. So nĩ ũndũ mũnene atĩa na rĩrĩa bishop ũgũbundithanagia ũkaiga atĩrĩrĩ, twendetwo na wendo mũnene nĩ ithuĩ. Kwaria ma, nĩ ithuĩ tũtataũkagwo nĩ wendo ũrĩa, nĩ wendo na mũigana ũrĩa Ngai atwendete naguo, tondũ tũngĩkirĩrĩria na o ũrĩa ũtwĩraga nĩ tũthomage kiugo ona tũtegweterera gũka gwĩka Bible study haha rĩ, korwo no tũtĩe uge ũcio waku, ngwĩciria tũgũkorwo tũrĩ andũ amwe anene na mena hinya mũno thĩ ĩno, nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ũrĩtwegegagia kana ũrĩtwenyenyagia. Rĩrĩa tũramenya atĩ kiugo kĩa Ngai kiugĩte ũguo, o ta ũrĩa the lady who was speaking yesterday, ũrĩa ũraigaga ũhoro wa weapons of weapons iria tũkoragwo nacio imwe, na ara emphasize mũno ũhoro wa praise and worship, which is true. That is a weapon. Ĩyo nĩ weapon ĩmwe, na I don't know how many times, tondũ rĩrĩa araigire ũguo rĩ, niĩ nĩ nyendete kũina mũno and I love worshiping, na ndaririkana atĩrĩrĩ, maita marĩa ndanorwo nĩ hinya rĩ, ngacoka ngathiĩ magũrũ-inĩ nganjĩrĩria gũthathaiya Ngai rĩ, ona ndianamenya kũrĩa hinya ũcio wanauma, ndianamenya kũrĩa nginya kũhona ngoro kwanaima. So nĩ ma nĩ ithuĩ tũta tũta nĩ rwĩmbo ruoka rũrũ rugaga, hihi tĩraganĩte kũmwarĩria kaingĩ ma nĩ tũrĩkanĩre nake tondũ nĩguo endaga. Ma nĩ ma korwo no tũrĩkanagĩre nake, korwo no tũmwĩtage, na nĩwe ũratwĩra atĩrĩrĩ, "Call unto me in the day of trouble and I will be there." Ringaringai mũrango, knock and the door shall be opened, seek and you shall find. So niĩ ndĩraherire mũno nĩ kũrwo nĩ hinya, no ndĩroragwo nĩ hinya nĩ tondũ wa kwaga kũmenya na kwaga kũmatha Ngai mũno. So nguga Ngai amũrathime. Ndamũtiga na ciugo icio, ndiũĩ kũrĩa ciraima, no gũtherũrũka ciratherũrũka, no tondũ ndĩ wĩra-inĩ nĩ kũra ndora rĩ. Ngai amũrathime na amũhe wega. Thank you so much, Bishop. Amen. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Esther Wainaina. Esther Wainaina. Ndamũhitha Ndamũhitha thakame-inĩ ya thakame-inĩ Jesũ ya Jesũ Kristo. Kristo. Nĩ wega Nĩ nĩ wega nĩ tondũ wa tondũ wa kũmũthura na kũmũthura na kũmwamũra. kũmwamũra. Nĩ wega Nĩ nĩ tondũ wega wa nĩ ihinda tondũ wa rĩu ihinda rĩu wamũhe. wamũhe. Nĩ wega nĩ Nĩ tondũ wega wa nĩ tondũ ciugo wa ici ciugo ici atwarĩria, atwarĩria, ona ona atũririkania atũririkania ciugo ciugo irarĩtio. irarĩtio. Ndaria Ndaria kĩrathimo igũrũ kĩrathimo igũrũ rĩake, rĩake, ndaria ndaria ũtugi waku ũtugi igũrũ waku rĩake, igũrũ rĩake, mũrathime hamwe na mũrathime hamwe ciana na ciana ciake, ciake, maruo make maruo mothe make mothe mũkuĩre. mũkuĩre. Na nĩ Na wega nĩ inyuĩ na wega ũtugi-inĩ inyuĩ na wa ũtugi-inĩ Jesũ wa Jesũ Kristo Kristo Mwathani witũ, Mwathani witũ, twahoya twahoya twetĩkia, twetĩkia, ona ona twacokia twacokia ngatho. ngatho. Amen. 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 Ngai Ngai akũrathime mũno, akũrathime Esther mũno, Wainaina. Esther Wainaina. Tũtigĩte kwaria Tũtigĩte no kwaria no tũrakena tũrakena message message ciaku, ciaku, na no na no ngũgwetha. ngũgwetha. Nĩ tũkoretwo Nĩ tũkoretwo rĩngĩ rĩngĩ, nĩ ngoretwo nyitanĩte mũno, no Ngai witũ no mũtugi. Ndĩrona mwarĩ wa ithe witũ ũngĩ haha ũrethwa mũtwe. Mwathani arogocwo. Wĩgwete tũkũigue. Wĩgwete tũkũigue ũtegwĩthwa mũtwe mũno na wanĩrĩre. Jose, nenehia mbica ya mũtumia ũyũ tũmũigue. Na ndirakũigua Naomi ũrĩa. Naomi nĩwe wahiũka Mimi haha. arĩ mute nake. Ha? Gathoni tarĩ we woimĩra na tũrathikĩrie mũtumia ũyũ. Naomi aroneka e mute, ngwĩciria nĩkĩo tũtaramũigua. Naomi, unmute kĩrĩa gĩaku nĩgetha tũigue. Oh, wow. Haya, yuma muted. No ti No ngũmutĩte. nĩndĩrakũmenya no thiũ ona rĩtwa rĩkĩhitha. Nĩ tondũ ndĩ cagĩ ndĩ wĩra na ndicanũrĩte nginya njuĩrĩ. Kiugo kĩa Ngai gĩtirĩ thĩna. Ĩĩ, Mwathani agocwo kanitha. Amen. Ĩĩ, nĩ niĩ ndĩramũgeithia ndĩ wĩra-inĩ. Ngai Halo? Amen. Nĩ tũrakũigua Naomi, nĩ twageithĩka mũno thĩinĩ wa Ya, rĩtwa nĩ rĩa ngenete Mwathani. Ĩĩ, nĩ ngenete mũno nĩ tondũ wa Ngai gwĩka wega na gũtũrathima na kĩheo kĩa muoyo rũcinĩ rũrũ. Ya, Amen. ndinathikĩrĩria wega ũmũthĩ, nyuma on and off, on and off, no na ira nĩ ndĩraingĩrire. Ĩĩ, na nĩ ngenete tu tondũ Ngai nĩ ekĩte wega, tondũ nĩ tũronana one on one, tũgakũrania kĩroho, na tũkagĩa na ũhoro ũcio ũgatũruta atĩ gwĩcokia tũkaga gũtiga gwĩcokia tondũ nĩ tũramenya ũrĩa twĩtĩtwo nĩ Ngai. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ maũndũ maingĩ nĩ ndĩraiguire ũrĩa tũkoretwo tũtiramenya atĩ twĩna weapon iria Ngai atũhete kana iria Ngai ahũthĩraga, ona ingĩ nĩ tũracikira ũguo tũkaga gũciona, no nginya kanua gaitũ nĩ weapon. Ya gũthiĩ ũgĩkũmithagia ndaimono igũrũ rĩa gwĩtana na gũcokeria Ngai ngatho, kũ worship na kũ praise. Ngacokeria Ngai ũndũ ũcio ngatho tondũ rĩngĩ ndĩ ta mũndũ ona niĩ nĩ ndĩcokagia mũno na ngakira ngacoka ndĩika ngona githĩ Ngai tiwe ũnginyĩtie haha, nĩ hinya waku, ndingĩhota, ndingĩhota. Ngarora harĩa Ngai anyumĩtie, especially Bishop, kuma rĩrĩa ndamũmenyire na nginya haha, ngona ti niĩ, nĩ guoko tu kwa Jehova. Hatirĩ maũndũ ingĩhota kwĩĩkĩra ndĩika tiga hotithĩtio nĩ hinya wa Ngai. Ngakĩigua tu kũmwenda na kũmũtũrĩra na gũkenera platform ĩno, atĩ rĩu mũndũ tũraria one on one tũkĩonanaga, ũkĩheanaga milestone yaku na Ngai. Mũgĩe na ihinda rĩega na mũrathimwo mũno. Amen. Ngai akũrathime mũno Naomi, ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Ĩĩ, Kristo, Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndambararia ndambararia ũtũũro waku moko-inĩ ma Ngai. Ngai aririkane mũthuri waku, Ngai aririkane mwana waku, na Ngai akũrathime na agũtũũrie wega-inĩ na ũtugi-inĩ wake, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Rekei tuge amen, Amen. amen, amen. Mwathani arogocwo mũno. Ũcio nĩ Naomi na arĩ thĩinĩ wa bũrũri wa USA. Ngai akũrathime. Gathoni, ndĩrona wĩharĩirie mũno ta principal. Mwathani agocwo. Aca Archbishop, ndirĩ nĩ ndĩrona kwĩna andũ aingĩ matarĩtie, koguo ndĩrĩ o haha gũthikĩrĩria kiugo harĩ arĩa angĩ nĩgetha magĩe na kanya. Ngai Wona amũrathime inyuĩ. Mere momĩrĩrie makĩaria. Momĩrĩrie, na ndĩmere Ngai amahe hinya wa kũmĩrĩria kiumia-inĩ gĩkĩ. Andũ aingĩ nĩ tũkoretwo ngwĩciria twĩ gĩkabu-inĩ kĩu gĩa gũkorwo andũ makĩũrwo nĩ hinya, no Ngai witũ nĩ mwega. Ngai witũ gũtirĩ ũndũ atahotaga, koguo o ũrĩa kiugo gĩake kiugaga thĩinĩ wa Mathayo 19:26 atĩ ũndũ ũyũ wothe nĩ mũritũ he mũndũ, no harĩ Ngai gũtirĩ ũndũ mũritũ. Koguo tũthiĩ na mbere kwĩyũmia na ũrĩa Archbishop auga, Ngai arweta marĩtwa maitũ, wigue rĩtwa rĩaku rĩetwo ta Korinelio, ihinda rĩaku rĩakinya no rĩgũkinya. Twĩhe hinya, Ngai amũrathime. Amen. Na mũmĩrĩrie ũrũme wa kwaria, Ngai nĩ egũtwĩka wega. Andũ matige gwĩtigĩra, Gathoni, nĩguo wamera. Amen. Akũrathime na ndakũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, na Ngai agũtũrie ũtugi-inĩ wake. Amen, amen, amen. Ndĩrona Jane Nyaga, Jane Nyaga, nĩ ndĩrona woimĩra ũgacoka ũgeka atĩ ngwĩciria wĩ ready, na no ndĩrona Waithĩra wa Njora harĩa. Wona mũndũ mũtungu mĩtambo-inĩ ũkamenya nĩ Waithĩra na Naomi. No no arĩa twĩna watungu mĩtambo-inĩ na Lucy Mũthama, nĩ ndona nake nĩ aihũrĩtie mũno. Jane Nyaga, ndĩrona ta wĩharĩirie. Ngai akũrathime angĩkorwo wĩna word of encouragement kana ũndũ ũngĩra andũ a Ngai, ũguo nĩ twĩharĩirie gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we. Kayora, ngwĩciria ndiũĩ kana nĩ aranjigua kana Jane Nyaga, nĩ ndona woimĩra kana okay. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo kanitha. Amen. Nĩ tũrakũigua, Jane. Tũgũthikĩrĩirie mũno no tũtiraigua thauti, nĩwe twetereire. Jane, kaĩ wora? Bwana asifiwe sana. Ndona no rĩtwa rĩroneka, ndiraigua thauti. Nĩtũraria Bishop, ndĩrauga nĩndathimĩtwo, hwaĩ-inĩ mwega. Hello? Amen. Na nĩ tũrenda gũkuona na tũtirakuona. Hwaĩ-inĩ mwega, nĩndathimĩtwo. Amen. Ngai akũrathime, Jane, na agwĩke wega. Na kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus. Thiĩ na mbere. Igongona. Amen. Amen. Tũtina kũigua wega, tũtina Nĩ kũnyita. thomete maũndũ maingĩ na ngamenya ũhoro wa ibuku rĩa Revelation, ũhoro wa kũhoya mĩhianano. Nĩ ngũrĩte kĩwĩtĩkio kuma rĩrĩa ndanjirie gũbuata through TV kĩgongona gĩkĩ gĩa na ngakenera Ngai hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Ũrĩa ndingiuga nĩ tũthiĩ na mbere na gũikara na wĩtĩkio na ũrĩa thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio mweri-inĩ wa gatatũ, gũkena nĩ ũrĩa ũiguaga, ũkamenya, ũgathoma kiugo na ũgeka ũrĩa kiugo kĩratarĩria. Hwaĩ-inĩ mwega nĩguo ndingiuga na Ngai athiĩ na mbere na gũtũrathima. Ũrĩa ndingiuga nĩ Jeni, mĩtambo mwena waku anga nĩ ĩrehire thĩna mũno, tũtirakũigua wega. Bwana asifiwe sana. Reke tũcokie ngatho nĩ tondũ wa Jane Nyaga, na tondũ ndiramũigua wega, ndiũĩ kana inyuĩ mũramũigua. Ndona ndũraiguĩka, ndiũĩ kana nĩ harĩa ũrĩ kana nĩ atĩa. Ndacokia ngatho. Nĩ mweke ũcio mwa Bishop wa Ngai arokũrathima na kĩgongona gĩa Theophilus Ngai agĩtĩe. Amen. Reke tũhoe nĩ tondũ wa Jane Nyaga. Ngai akũrathime Jane. Ndũnaiguĩka wega. Nĩ ũrora, nĩ ũreka atĩ ũkora, na tũtinona mbica yaku. Ngwĩciria nĩ kũhitha wahitha, no nĩ wega tũkuone wega tũkũmenye. Gathoni egwetereire mũno gũkwa, nĩwe ũihũragia register ya andũ arĩa Reke tũcokie ngatho Jane. Amen. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Jane Nyaga na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We nĩwe ũmũĩ na marĩtwa make, ndamũnengera na harĩ we Mwathani. Mũrĩithie ũmũtungate na ũmũmenyerere, na ũreke kiugo gĩaku kĩmũtongorie na kĩmũrĩithie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na no tũthiĩte wega ũciaretwo Jane Nyaga, no ndaroneka, ndanekĩra mbica yake, ndiũĩ kana nĩ macini mwena wake kana nĩ kĩ, no ihinda no rĩgũgĩkinya na nĩ njũĩ Ngai witũ no egũtũhotanĩra. Twĩ mĩtambo-inĩ ya Zoom, tũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church, mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo niĩ nawe nĩ Mwathani Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Ngai ũrĩa mwĩhokeku, na ndĩrakwĩrire wega mĩtambo-inĩ ĩno haha nĩho ũgũtondoirĩra, haha nĩho ũkwĩrutĩra kũhunjia, haha nĩho ũgũkramĩra wega baci cia Bible, na nĩho ũkwarĩria guoya ũthiĩ ũgũthirĩte ũgũthirĩte ũgũthirĩte. Waithĩra, ndĩrona ta wĩharĩirie biũ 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 biũ, twĩre ũrĩa Ngai akũharĩrĩirie. Ndĩrona ũrĩa ũikarĩte wetereire wage gwĩtwo. Waithĩra Wanjora. Amba ũrute rwĩmbo rũu. Jose unmute nĩgetha Waithĩra arie. Karibu sana Waithĩra. Mwathani arogocwo. Amen. Waigĩ mwega nĩhonokete. Kristo wa Ngai nĩaikarĩtie ngoro yakwa na akahe kĩĩrĩgĩrĩro na niĩ ngaigua kũmwĩhoka na kũmũkenerera tondũ nĩahete ũgitĩri tondũ nĩ maingĩ tũhetũkanaga namo ona mĩaki-inĩ kũruga na gwĩka maũndũ mangĩ mangĩtũma yani tũkorwo atĩ tũtarĩ tũtarĩ safe. Ũndũ ũcio ngakenera Ngai na Jesũ nĩ Mwathani. He kiugo gĩ thĩiniĩ kĩraria thĩiniĩ wakwa ũhoro wa Mathayo 10 mũhari wa 28 ĩrĩa yugaga tũtigetigĩre arĩa moragaga mĩĩrĩ, no ĩndĩ twĩtigĩre ũrĩa ũngĩhota kũraga ngoro na acoke aikie muoyo witũ jehanamu. Ũndũ ũcio reke tũkenerere gũikara tũrĩ ũthingu-inĩ nĩgetha ũcio ũngĩhota kũraga muoyo na ũikie jehanamu nĩwe ũgũtũhota gũtũragĩra ndamathi ĩno ĩ thĩiniĩ wa kũguũrĩrio, ĩno ĩratũma tũguoyohe, ĩno ĩratũma tũthiĩ tũgateng'ere kũrĩa kwĩna ciama, ĩrĩa ĩratũma tũthingĩrwo ciama citarakinyia kĩgongona kĩrĩa gĩtakinyagia. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na mwĩke wega tũgĩtua matua mega ma gwĩtigĩra ũcio ũragaga ũragaga na agacoka agagũikia jehanamu. Tuikare na ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma nĩgetha tũgatũrania nake na nĩgetha ũcio ũngĩhota gũtũtoreria ndamathi ĩyo icio ĩratũma ĩyo ĩratũma nginya ciana citũ citemange nĩwe ũngĩhota kũmĩnyita na kũmĩikia irima rĩtarĩ gĩturi. Ngai amũrathime na nĩ ndĩmwendete na mwĩko wega nĩ Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime Waithĩra na Ngai agwĩke maũndũ mega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Waithĩra na ndamũhitha thakame wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ngamũtheria na ngamwamũra na thakame ya Jesu Kristo na ngetĩkia ũtorania wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩake. Mũrĩithi arĩ we Mwathani na ũmũmenyerere arĩ we. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Rekei tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ amũhotanĩre inyuothe tũranyitanĩra mĩtambo-inĩ ĩno ya Zoom. Nĩ ndĩretĩkia tũrĩ o tũrayo-inĩ na tũrĩ o mahinda-inĩ ma kwĩruta kũmute thimũ, kũ-unmute. Rĩu twamenyera wona maũndũ macio mothe tũkamenya atĩrĩrĩ, mũndũ akĩaria rĩ, thimũ yakwa ĩbatiĩ gũkorwo ũũ, mũndũ ũngĩ akĩaria, niĩ na niĩ ngĩaria rĩ, thimũ yakwa ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana ũũ. Maũndũ macio mothe nĩ tũgũthiĩ tũhĩgĩte nĩ tondũ wamo, na gũtirĩ mũndũ ũciaragwo ũyũ ũndũ. Maũndũ mothe no Roho Mũtheru wa Ngai ũtũteithagia na agatũmenyithia. Ngoiga Ngai amũrathime na amwĩke wega na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ. Kamũthuri anegenire mũno Hereni, nĩ ndona ũkĩmwĩra akire, mwĩre akire tu, no mwĩre Ngai nĩ amwendete. Maũndũ mothe mahotekekaga nĩ tondũ wa Mwathani, na maũndũ mothe mekĩkaga nĩ tondũ wa Ngai. Ũguo tũgũthiĩ tũmenyerete kahora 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 kahora, na ngetĩkia Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũhotanĩra. Mũbango ũyũ wa Zoom tũrabanga kũhunjia Ngai naguo, tũrabanga gũtheremia ndũmĩrĩri ya Ngai naguo, tũrabanga kũhoera arĩa mohetwo naguo. Ũguo tũtirĩ na thĩna na tũtirĩ na nganja, tũtirĩ na njika kana njiriri atĩ Ngai witũ nĩ aratũrimĩte, nĩ aratwaramia, nĩ aratũtheremia na nĩ aratũma tũthiĩ kũraihu. Ũguo tũtirĩ na nganja, ũndũ ũyũ wambĩrĩirio nĩ Ngai na Ngai witũ arĩ hamwe naguo na Ngai witũ nĩ egũtũtoranĩria. Ngai witũ amũrathime mũno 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 na Ngai witũ amũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ njũĩ kũnyitũkia andũ othe o rĩmwe nĩ thĩna, Tondũ ũyũ e wĩra-inĩ, ũngĩ nĩ hĩndĩ aroimĩra nĩ mũnogu, no arĩa Ngai witũ arĩtũheaga tũgũthiĩ tũkũrĩte kahora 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 kahora, na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra, tondũ kiugo kĩa Ngai kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Romans atĩ maũndũ nĩ maũndũ mothe manyitanagĩra, marĩ moru marĩ mega, na makarehe kĩrathimo. Ũndũ ũyũ nĩ mwega, rekei ũrehe kĩrathimo. Ũndũ ũyũ nĩ mwega, rekei ũrehe ũtugi wa Ngai, na maũndũ mothe nĩ mekũgacĩra. Zoom nĩ ĩrĩ mathaa marĩa ĩkoragwo ĩheanĩte ma trial, ũguo ĩngĩona yarengeka o rĩmwe ndũkamake. Tũgũthiĩ rũciũ nĩ tũgakorwo na ũira atĩ nama yarengekaga ona tũtarĩkĩtie kuga ameni. Na ũndũ ũtarĩ na ũira ndũkoragwo wĩ mwega. Nĩ hendaga ũndũ wĩna ũira, ũndũ wĩna thĩna naguo, nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩmenya ti hinya waku, ti ũgĩ waku, nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndaria wĩhokeku wa Ngai igũrũ rĩanyu, na ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Rũciũ nĩ Saturday tũtigakorwo kuo, no kuma Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday tũgakorwo kuo, na mũthenya wa Monday nĩ tũrĩbangaga kana hwaĩ-inĩ nĩ tũrĩkoragwo na Zoom meeting ĩ theri, nĩgetha tũka engage andũ mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ na Zoom. Nĩ ngũbanga ũhoro ũcio igũrũ rĩetĩkĩria, ithuĩ tũtikwĩhe obu tũtahetwo nĩ igũrũ. Ngai Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩ ithe witũ. Ihinda rĩu nĩ rĩa thenga, nĩ tondũ riuma ihinda rĩa trial, na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe nĩ tũkũbanga ũrĩa magĩrĩire, na maũndũ mothe nĩ megũkinyanĩra kwa hinya wa Ngai na kuo ũhotani wa Ngai. Nĩ tuma mĩtambo-inĩ ya Zoom, na mĩtambo ya Zoom nĩ tũgũthiĩ na mbere nayo. Ũguo nĩ wega ũgerie kwĩ engage na we ũtarĩ na gathimũ kega, ndakũhoera thimũ njega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani. We wĩriragĩria laptop, Ngai akũhe laptop, na Ngai akũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Arĩa twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, ona arĩa othe tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa mabũrũri ma na nja, wendi witũ nĩ kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Wendi witũ nĩ kwanĩrĩra mũno na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kwĩrutanĩria kwanyu, na ndaria kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru gĩgũkinyĩrĩre o harĩa ũrĩ. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ũroikara na inyuĩ, ũroikara na ithuĩ, ũrotwarana na ithuĩ, ũrotwarana na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Bye bye, God bless you. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. Ngai nĩ harĩ njĩra ingĩũgeragia mũndũ, ingĩire na ruo na maithori, tondũ ũrĩ mũmbi Ngai na mũthondeki, ũhihinya ũgatigĩrĩra nĩ ndagĩrĩra. Ngai we mũhihinyi, we mũthondeki, we mũmbi wa rĩũmba, nĩguo ndagũtua. Nĩ ũhihinyĩte, nĩ ũthondekete, ũkandura ũkandua, Ngai ũkĩrĩ ũngĩenda. We mũthatũri, mũtumia wa Manoa, Atũire arĩ thata na nyuaga njohi ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya akĩgĩa Samsoni Ngai wĩ mũhihinyi Ona ningĩ wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩnguonete nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete ũkandura ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Oh, ai, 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 nĩ ũndurĩte ũgathondeka Saũlũ atũire arĩ mũnyariri wa kanitha waku na ndungata ciaku ũkĩmũnyita na guoko gwaku ũkĩmũtura ũkĩmũhihinya agĩtwo Paulo Ngai wĩ mũhihinyi Ngai wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua nĩ nĩ niĩ ũhihinyĩte ũthondekete nĩ ũthondekete ũkandura ũkandura ũkandua Ngai Hallelujah. ũkĩrĩa ũngĩenda Hallelujah. Sela Malekothu Daudi agĩgũtua we nĩwe ihiga rĩa ihonokero rĩake tondũ wamũgereirie harĩ Saũlũ ũkĩmũthondeka ũkĩmũtura gĩtũmũthamaki Ngai wĩ mũhihinyi Ngai wĩ mũthondeki wĩ mũmbi wa rĩũmba Ũguo nĩguo. nĩguo ndagũtua tondũ harĩ niĩ nĩ ũhihinyĩte nĩ ũthondekete nĩ ũthondekete Jehova ũkandura ũkandua Ĩrĩa Ngai ũrenda. ũkĩrĩa ũngĩenda We. Ngai wĩ mũhihinyi mũthondeki wa wĩ rĩũmba mũthondeki maũndũ wĩ mũmbi wa rĩũmba nĩguo ndagũtua tarora nĩ ũhihinyĩte ũgathondeka nĩ ũthondekete Oh. ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Ndĩ mwako waku ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda ũkandura ũkandua Ngai ũkĩrĩa ũngĩenda Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai. icio cianyu no nyende gũtindaga cikaro cianyu no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende kwĩhumba ũrĩa inyuĩ mwenda, ngekĩraga fashoni o ĩmwe na ĩrĩa ĩngĩ, ngathiaga njaga ngonania ciĩga imwe, no wendi wa Ngai ũkanjĩra tiguo. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai, nĩ wendi wa Ngai niĩ nũmagĩrĩra. Ĩno nyende gũtonya nyũmba-inĩ imwe irĩ thĩ, nyinage nyĩmbo cianyu inyuĩ.